Kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Na nĩgetwo Chef Gathemba aka Wanya Thionda. TBT, our guest is in the building. Yes, right away. Right away. In the We will be presenting our guest in a few. In a few. He is having makeup. Ambe ahutahutio ũthiũ. Ĩĩ, ndĩgagĩcinio nĩ matawa. Ĩĩ, ndeciria no mũndũ watũnuthu, koguo rĩu nĩ aroka, nĩ agũkorwo akĩingĩra gũkũ. Nĩ tũgũkorwo twĩ live on Facebook na ona tũkĩrĩ live, twĩrorere kũu mĩtambo-inĩ ya Kameme FM official fan page on Facebook, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora rũgano rwa njorua ya kothi, tũkĩigue rĩu njorua ĩyo rĩ yanagĩkinya nĩ gwĩtwo njorua. In fact, ona ĩyo noyo ĩyo no rĩu norio rĩtwa wĩ gũgĩkinya nĩ watuĩka njorua rĩ, ũkinyĩte hau ũkagera kũ? Ũgereire maigana. Maigana. Ĩĩ, magagũ-shape. Magagũkũhe character, character development. Development. You don't need maũndũ maingĩ atĩ gũthiĩ gym, you just need character development. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩgayana rũgano rũu na mũrata witũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtambũra we wĩ hau live thutha wa ndagĩka cigana ũna, na maũndũ magagĩkorwo magĩrĩte gũkĩagĩra. Na ndĩ na kaũndũ ndĩreciria, ndeciria gũcenjia rĩtwa. Na nĩ wageithio nĩ wacĩtĩ. Awasete, nimesalimika sana. Araiga, "Who is this chef?" I am the owner. Tahũra mbica, tahũra mbica ũmũtũmĩre. Ate listening to you by the beach in Mombasa, good morning. Ena radio beach-inĩ. Ndĩreciria ena tũnyamũ tũtũ twa matũ. Rĩu nĩ mbembe ici ithomu, rĩu ndarĩ aranyita wega atĩrĩrĩ, the chef is in the area. Ararigwo chef ũkire kũruga rĩ. Ah, who is this chef? Andũ marĩrĩa rĩ. Na ũramwĩra atĩa? I'm the owner. Nĩoke kuja unicheki, mũtũmĩre mbica. Nyambura wa engineer wa Joy nake nĩ ekũgeithia. Ndatheka mũno Nyambura wa engineer. Nĩ tũgũkorwo tũkĩtambũra acio na angĩ aingĩ thaa 5:22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Fisco Africa, Thika Groove, Chania Phase 2, eighth acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half acre nĩ 10.2 million. Tũhũrĩre thimũ 0711 082 307. Fisco Africa, Thika Groove, Chania, where serenity meets luxury. Kesho, kesho, kesho. Wengi husema ati asemaye kesho ni muongo. Lakini sisi tushasema. Sisi hatujaja kudanganya sisi. Tutire twakuhenia. Sisi ni wale wa Sisi ni wale wasee. Wale wa Na rĩu nĩ tondũ Ngai nĩ agatũkinyanĩria, ithuĩ twĩna mwĩhoko na tũgetĩkia ũguo tũgakorwo tũkĩhũra barabara. Actually, tũrahũra barabara ũmũthĩ. Ndingĩenda kũriski gũkora jamu ĩrĩa ndĩrakorire soko mjinga ngĩthiĩ Naikuru. Ona ni kwenda handũ ngwĩigĩrĩra nĩgetha ngĩũkĩra ũcio ngorwo ndĩ sober biũ. Na rĩu niĩ nĩ he mbĩmbĩ ĩtagwo Rahab, Rahab wa Lake Naivasha Resort. Anjĩra ndĩmwĩte ndoimĩra, ndamenya kũu ndahota kũheo toro. He mũthuri wĩtagwo James Ũcio- harĩa ena shipai. Mwĩra njĩte. Aiga nĩ straight. Kaĩ niĩ kaĩ ndĩ curved? Rĩu we ũndware wega. Tũtwarane nawe kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Na tũgakorwo tumagarĩtwo nĩ Joy Millers. Joy Millers maratwĩra tũrenda tiga kuga wĩ Kameme Baby Top, nĩ wĩtuĩte ũru mũno. Ingĩra kũrĩa macinani, mũkande ngando na atumia arĩa magakorwo kũu na anake arĩa marugaga mĩkawa-inĩ. Chapo. Ũmonie karĩ sample. Chapo, na tũgakorwo twĩ live even on Facebook. Stacy tũtiramũtiga. Ta rĩu nĩ mũndũ Aiga nĩ akaigĩrwo arĩte mũgate akahingũka maitho. Yes. Ũyũ wa kĩrĩa. No Stacy rĩu Friday nĩ agĩthiaga ũguo agasabotage Ĩ, na maũndũ. amenyerete gũthiaga rĩrĩ auti cia gũkũ gũkuhĩ. Ĩ, amenyerete auti cia gũkũ gũkuhĩ. Tũkũrute nja ya bũrũri kwaca harĩa girigiri ona enũgũ. Tũkande cabaci, mandathi, iraĩ iria ciĩ kũndũ rĩ wona. Cia gwĩkĩra mandathi. Yes. Rĩu mahĩa. Na rĩu ũmenye tũgathiĩ a step Further. higher. Further. Tũkauga tũtirenda we wage kũthikĩrĩria rwĩmbo. We have even caterers. O rĩu arĩa makoragwo makĩcabu andũ. Caterers ona kũruga. Caterers ngimera thongo nĩ akinyi. Na this. Akabagara. Ĩĩ. Tũgũtuge twaranĩrie tũigue Naivasha na matũra marĩa matũra mamũrigicĩirie mũtũraga atĩa kuma rĩrĩ gana. We are coming. Tũcoke tũmũrehere wa ithaka wa Jane akagũtha mũgithi akiuga harĩa komoca ithuĩ no Na kwĩĩkĩra. ithuĩ no kũmoca rĩu irio. Ithuĩ no kũrĩa tũrarĩa maũndũ magakorwo me mega me very good and very nice. No ngue sinia. Nĩ ũkeyumĩria ekũrĩa ngima. Ĩĩ ya gwĩkĩra ngima ĩgagĩkĩrwo Eh, kũ. by the way nĩ twetherwo No macinia sinia no ĩriganĩre arabu ngima ĩhĩe. kana gĩkunĩko. Ĩĩ kana gĩkunĩko to rĩu ngima yahĩa rĩ nĩwe ndũngĩkĩonoreria yaku guoko. Na nĩwe tũrarugĩra stage. Ĩĩ. Tũgakorwo hau stage. Kana tũga rĩu nĩ ũru mũno wonoreria andũ guoko kamera menyũrane. Ndiũ kana Rũnja nĩ akandehera matumbĩ nĩgetha tũgakĩgũthagũthĩrwo kĩrĩ omelette. Oh, ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Omelette and Omelette nĩ ugali rĩrĩkũ? kabagara. Nyanya, Mhm. gĩtũngũrũ, Mhm. katania ũngĩenda, Mhm. biribiri njĩkĩraga ithatũ, matumbĩ merĩ, Mhm. ĩno green, Ĩĩ. ginger, ũngĩenda gwĩkĩra cheese. Itumbĩ. Itumbĩ. Wĩkĩre ginger. Angĩwenda gũthondeka. Ũgekĩra cheese, ũgekĩra mushroom. Mau nĩ matumbĩ maigana rĩu twaria ũhoro wamo? Ũgekĩra mushroom. No nyamũ rĩu nĩ protein rĩu rĩna tũmaũndũ tuothe. Ĩĩ. No igua. Mushroom nĩ ikuno. Ikuno. Aha. Haya, rĩu wĩkĩraga salt, black pepper, paprika. Ĩĩ ndũ. Nĩ takĩ ndarĩa ikuno maica-inĩ makwa. Gakĩrĩra hau. In fact, ona no wende o kũraihu kwa umbali. Wokere ũikie ga snail. Ndinoho. Oe ngima ya kabagara. Ndinoho. Kĩanjĩke ũguo ĩ. Kĩa ngarĩa ngima rĩo. Kile ũramenya. Family Bank marakwĩra njoo tukujenge. Ũka tũkũjenge. Ĩni ũyũ. Ndiũ kana nĩ magĩkorwo na branch kũu Naivasha twakĩrĩkia tũgathiĩ tũmageithie. Nĩ kũrĩ branch Naivasha. Eh. Nĩ kũrĩ branch nginya gwitũ GM. Oh. Ĩĩ. Karau ndiũĩ kana nĩ gwakĩgĩire branch no nĩ njũĩ na Nyahururu nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ ona Ikuru nĩ kũrĩ. Yes, mena 93 branches guothe bũrũri-inĩ. Ingĩra kũgũteithĩke ũrĩa wothe ona ũngĩ angĩkorwo ndũrĩ na account ingĩra wambe ũhingũrĩrwo account. Ĩĩ by the way, that's the first thing. Mwanjanie gathabarĩ rĩu mũtwarane mũtwarane wega na aya matigũkwĩra o kũrĩa tũgaitanĩrĩra aya nĩ magũgũteithia makũnyite guoko ũcemanie na onjoria angĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Cera rũhonge-inĩ ruothe rwa Central, rwa Family Bank ĩrĩa ĩ rungu rwa Central Bank of Kenya kana ũhũre 0703 095 445 0703 095 445. Credo Fast unataka? Nataka ndio nipigie watu huko Naivasha. Ngwĩrire ũrahũra? Ũnjĩre ndahinya star 2 6 4 hash. Ndĩ sawa i? Yes. Wacoka wanjĩra ndarĩkia ũguo njagũre option 5 nĩgetha njĩkĩre promo code kiugo kameme. Yes. Na no rĩu ndakinya hau nĩ kũnjũria kana ndĩrenda kwĩgũrĩra airtime niĩ kĩũmbe Ĩĩ. kana ndĩrenda kũgũrĩra mũndũ Ũndũ ũngĩ airtime. ndakorwo mũthĩ ũgũrĩre switi waku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndagũrĩra switi wakwa rĩ Yes. ĩkũmũkinyĩra ĩna offer ya 3%. Yes. Ũguo ingĩmũgũrĩra igana Yes. ĩgũkinya ĩna 103. Ehe. Gĩtiguo? Ĩĩ. Wanjĩra ndarĩkia gwĩka ũguo ngũtũmĩre message ũkũhĩtũkĩra 20014. Yes. Wanjĩra ndeka ũguo wĩna kĩheo Gĩa gũgũtuga. gĩa ciringi 1000 kũrĩ andũ ana. Yes. Na o Friday kwĩna mũndũ ũmwe ũkũhotanĩra 100,000. Mhm. Nĩ ndanyita. Nĩ wanyita. Simple. Hihinya Simple. star 264 hash. Simple and clear. Ũcoke ũthiĩ option 5 wĩkĩre promo code nĩ kiugo kameme. Yes. Wagũra airtime kana wagũrĩra mũndũ tũtũmĩre ndũmĩrĩri ũkũhĩtũkĩra 20014. Nake Stella wa Credo Faster arore ahotani akwa ndirĩ ndĩramona. Nĩgetha tũkorwo tũkĩmatuga. Ĩĩ nĩgetha tũmanengerie iheo ciao tene nĩ tene. Right away. Because ba thutha nĩ mũgiano. Thutha nĩ mũgiano. Ndakuga na gĩthũngũ. Wageithio nĩ Maria wa Farmyard. Ndagithĩka mũno Maria wa Farmyard. Wamũririkana? Best ĩrĩa ya mũgaka. Haya haya nĩ ũyũ. Nĩ ambia kwĩyumĩria. Aigua rũciũ nĩ komutu. Tokwenda anjĩke ũrĩa arekire mũgaka. Ndĩreciria nĩ kuga nĩ amũderiva. Koguo be very careful. Ken wa Kabai nĩ arakũgeithia ekũrĩa gwĩtagwo New York. Haya haya New York. Super draw. Yes, super draw. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka gũthaka super draw mũthenya wa ũmũthĩ no kũhihinya star 6 7 5 hash Aha. ucoke ucagure super draw atä hå ra star Ehe. 675 hash Yes. ucoke ucagure super draw Ehe. waingĩra hau he super draw rĩ Yes. nĩ ũgũcagũra kĩrĩa ũrenda tondũ kwĩna nduthi Ĩ. kwĩna thimũ kwĩna tv ya 55 inch 4K nduthi kana ciringi 200,000 mbeca baribari Yes. raffle ticket rĩ nĩ kũringana nĩ kĩ ũrenda ũguo kwĩna raffle ticket ya 20 30 na 40 Ĩ. sawa Yes. draw nayo rĩ ĩrekwo anytime kũringana na harĩa raffle ticket ciathirĩra okorwo kũgũraga raffle ticket ya nduthi na nĩ ciathira mageka draw namba ciaku cia raffle ciahanana na cia kũrĩa gwa super draw ũkanengererio nduthi ĩyo hau hau ndũkĩhihinya star 675 hash ũcagũre super draw maå ndå maku magoka sawa sawa igwesha bamba thaa 5:30 tũracokereria na njorua ya kothi na we wĩ kũrĩa live on Facebook tũgũtambũre ũtongoretio nĩ Peter Kenyita Peter Kenyita kuna Jose Arts ũgacoraga andũ ĩĩ kamacora ũguo ehe nengera yakwa nĩ ĩrarega niĩ ndiũĩ kana nĩ nyamũ ici ciĩtagwo ndĩta itamenyaga ciĩtagwo atĩa nĩikwagira nĩ wageithio mũno nĩ Virginia Kamau e kũrĩa Naikuru njĩra nĩ agoka rũciũ Virginia Kamau Keba Kinyozi kũrĩa Naivas onake auga nĩ agekinyia Mwaniki wa Dania auga nĩ agakinya onake Alex wa Jamii Picũri Yes. nĩ agoka ĩĩ Mũthũi wa Moline na Parcel nĩ wega tũiguane na Alex a Naivasha nĩyo tũkamba nĩ mandatory marĩe ĩĩ ĩĩ, acio a kũraihu to tio tũrabatara ihinda rĩrĩ ta rĩu mũndũ ta Alex rĩ Alex aroka simply kwĩrorera na in case ingĩkĩmũhĩtũkĩra rĩ yes no arũmĩre hau oh yes Ĩĩ. Ehe. Maina Fundi wa Jesus rĩu ndĩ Thank gũkũ ndĩ live Facebook ya Kameme FM live on official Facebook ndirango wa farm kosagana mundu ugwitwo Steve Von Babake Lionel kuria auga auga thiini hapa Kikuyu ni wainaina wa gikambura ona he mbebe ĩtagwo Veronica ĩ kũndũ gwĩtagwo ĩ kũndũ gwĩtagwo Las Vegas Las Vegas Eh. kuu nĩ kuu nĩ kwa P Diddy a Puff Daddy na 50 Cent takĩigua othe makĩina ũhoro wa Las Vegas kũu Jesse Shege Jack Mwai nĩ Uh-huh. ũrarora arĩa me live ĩĩ ndarora arĩa me live Jedida e kũndũ gwĩtagwo Saudi Arabia wow Anastasia sorry Anastasia Alex nĩwe wĩ Saudi Arabia oh, Saudi Arabia Kabridi gethe ndĩgua Brayo Cat e Nyĩrĩ Nyĩrĩ agĩithie Palm Complex Alice Shi wa ihenya ekũ aroiga nĩ kabisa Anet Jones othe metereire njorua ya kothi Pet Inegene rĩaku nĩ ndĩrarĩmici inegene rĩaku rĩcama ta roiko inegene rĩaku rĩ mũrĩo ta ũkĩ inegene rĩaku rĩhana ta rendio ĩwanjia paraparapara nyanjagia gũcũnga ũi paraparapara na kizunguzungu switi paraparapara piritoni yakwa switi paraparapara piritoni yakwa. Inegene rĩaku ti ta rĩa kawaida inegene rĩaku gĩkĩ nĩ kipawa inegene rĩaku ĩno nĩ taranda rĩrĩa ũkũnegena gũtirĩ ũngĩ ũngĩaria ĩwanjia paraparapara ĩkiragĩroki switi paraparapara no ta mĩthiguiti switi paraparapara no ta Britania switi paraparapara ĩpiritoni yakwa ĩ switi paraparapara piritoni yakwa. Maumaga wĩra-inĩ nogete ta bunda mwĩrĩ na hakiri gũturwo nĩ ciĩga no ngĩkinya mũciĩ wero kamu yaku yatũmaga une citione njarĩte ĩwanjia paraparapara appetite yakwa switi paraparapara no ta nyama choma switi paraparapara ĩno ta kachumbari switi paraparapara ĩpiritoni yakwa ĩcoka paraparapara piritoni yakwa. tene ndĩna mũingĩ ũngĩ kĩrakara mũno wendaga kwĩita ndoka gũkũiguithia wanyinĩrie ciande ũkĩoya mĩrigo no gĩcoka kwanyu ĩwanjia paraparapara watĩmĩria kwanyu mwendwa paraparapara wandigire nyiki rĩu paraparapara ndikomaga toro switi paraparapara ĩpiritoni yakwa iturwa rĩakwa ndagũrĩte na thĩna mairio gĩgĩtua gĩa gũthambagia nyũmba iturwa rĩkĩarĩ mĩhuko 45 nao mũhuko naikagio gathumuni beti yakwa kĩarĩ kĩa bata mũno matirio yakĩo ndendeirio nĩ kĩgia kuma Dubai kĩandarũa kĩa rori iturwa rĩkĩu bundi ũrĩa wandũmĩire anĩtie goro ciringi 410 iturwa rĩkĩu kĩarĩ gĩa kiro 20 na wariĩ wakĩo warĩ wa buti 9 nĩgĩkĩrĩte ndakinyũkagio cece ihenya rĩa thuri rĩerirwo nĩ kwengea iturwa rĩgĩakwa ndagũrĩte na thĩna mũirio gĩgĩtua gĩa gũthambagia nyũmba iturwa rĩkĩarĩ mĩhuko 45 nao mũhuko naikagio gathumuni tũthumuni 45 ũyũ nĩ avocado no nginya mũnywo ũyũ nĩ wa ndaimono no nginya ũkũrwo nĩyo twamenyanĩire na ningĩ noho woigĩra nĩ wandiga no nginya ũkũrwo. Oro waririkana tũkĩmenyana nĩyo twacemanagio kiuma cukuru ũyũ mũavocado korwo no warie marĩa twekaga nawe mothe nĩ ũĩ ũyũ nĩ wa ndaimono ndaririkana hĩndĩ twakorereirwo nĩ mwarimũ wanyu ngĩgwĩkĩra mathabu tũtĩnĩkĩte twaikarĩire thuraku na itingĩtũrĩa ũyũ mũavocado no nginya ũmunywo ũyũ nĩ wa ndaimono no nginya ũkũrwo nĩyo twamenyanĩire na ningĩ noho woigĩra nĩ wandiga no nginya ũkũrwo. Biacara nĩciagereire thĩna ndĩronire wakĩoi ndeithie ndegwa ndeithie ndegwa ati ndegwa cia nyama ndeithie ndegwa cia kũhurunja mbegũ oirũgĩra nĩ 300 na mori ũrĩa wakĩoi ndĩwa Wewe na no nginya wakĩoi ndĩwa mbere. Wakwa mũciĩ kũanĩtio koinange kũrĩa airĩtu metagĩrĩra arũme ndegwa ciakwa itiumaga nja ya ngĩti wĩra wacio no gweterera mori yotherenda no nginyagie poke nayo mori no nginya ĩkirĩrĩrie ndegwa ciakwa itiũkaga namba njega ndegwa ciakwa itiũkaga namba njega mori yaku wona nĩrenda ndume mĩteng'erie kwĩ ndegwa cia wakĩoi ndegwa cia wakĩoi tiohaga na njamu oirũgĩra nĩ macũ 3 na mori ora 3 nĩ mahĩa. Moriora matatũ nĩ maĩa. Thank you so much. Nĩ tũkũinĩrwo nĩ njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ twĩna composer. Taito yake nĩ composer. Na njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Kamande wa Kĩoi mwenyewe. Ta imagine we nĩwe njorua ya kothi. Ai, korwo tuĩka guo. Ai, njorua itũ ya kothi. Ũguo nĩguo kũrĩ eh? Ũguo nĩguo kũrĩ. Niĩ rĩu kĩrĩa gĩkũhahũraga nĩ kũhorie thimũ ndahora njigue ĩkĩrĩtwo kanyau. Nĩ ndĩmĩkĩrire oni na ndakoma na headphone. Koguo yarĩra hanini no nguoyaga. Very good. Karibu sana muthenya wa mũthĩ tũgũkorwo tũkĩgayana rũgendo rwa Kamande wa Kĩoi, mũini wa mĩaka mĩingĩ nĩ agũtwĩra nĩ ĩigana, composer mwandĩki wa nyĩmbo agaciandĩka maingĩ igakorwo ciĩna title itiganĩte ciothe no tũgũkĩina ta muovacado nyau kapuci gakwa no ngũmerie gatuka kaigana kĩoro parapara rĩu nyĩmbo nĩ nyingĩ na ciothe ona nĩ kũrĩ na Nuhu nĩ egũkorwo agĩtũinĩra harĩa tũrĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria rũgano rwake. Ũratũrora wĩ live on Facebook. The star is in town, is in the studio. Na ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. God bless you so much. Kamande wa Kĩoi, my brother, iria mũthikĩrĩria wa Kameme ndiũĩ kana nĩ ũmwĩrĩga. In fact ndiuma njoke nĩ kũhĩtũka kũhĩtũkaga ndaririkana gacai ndanyuĩte gwa Kameme kamata. Yes. Ndacireke nyambate. Yes. Na ndakĩambata ndĩ mũnyu. Koguo macambĩki makwa ndamũgeithia. Yes. Ndĩmwĩre ndĩ o kuo na niĩ ndigũagũaga. Yes. Na ndĩ o ũrĩa mwandigire. O ũrĩa watigirwo. O ũrĩa mwandigĩrĩire hana noguo. Yes. Ndirengaga mwaki. Na niĩ ndiatigĩte wĩna mbuĩ gũkũ nderu. Ndekire ũguo ĩ. Nĩwona hĩndĩ yakwa nginya hĩndĩ ya Alshababu rĩ magacagũraga andũ arĩa matahanaine. Yes. Kĩmenya nĩguo tũhanane rĩ athuri thai. Ũikaigua matu-inĩ. Rĩu Kamande wa Kĩoi rĩ marĩtwa maku marĩa hasa nĩ marĩkũ maku? Niĩ njĩtagwo Mark Kamande Kĩoi. Mark? Mark no high problem. Ne ngĩthiĩ Mombatha nĩ nyonaga marori. Ũgarũrĩre Kamande nĩgetha andũ mamuone ũthiũ. Tũrenda gũkuona andũ maroiga atĩ dark and handsome. Nĩ marera ũguo. Maraiga haya nĩ tũcuĩrĩ rĩu tũtũ akĩrera rĩu andũ nĩ ndĩrona mbĩmbĩ ciĩtagwo Beatrice ciĩndũ haikiuga he has become very handsome. Ndigũkĩ bounce taũni ng'ima. Ndĩreciria ũmũthĩ nginya homeland nĩ kũinaina. Rĩu Mark rĩ nĩ thiĩte Mombatha maita maigana ũna ngona kĩrori kĩandĩkĩtwo Mark marori mangĩ macong'i ngĩrigwo mũhunjia anjĩtire o kĩu no ndathi Bible-inĩ rĩ ngona spelling nĩ iraregana ngĩona niĩ ndĩ Mariko. Yaku nĩ Mariko? Yakwa nĩ Mariko. M M A R K. Yaku nĩ Mariko. Kĩrĩa nĩ M A C K. Kĩrĩa nĩ M A C K. Kĩrohurũka ũhoro. Ũgĩtwo Mark Kamande Kĩoi. Mũkũrũ waku rĩu nĩwe wĩtagwo atĩa maitũ witũ? Maitũ witũ nĩ kũndiga. Nĩ ahurũke ũhoro mami. Etagwo Emily Waithera wa Kĩoi. Wa Kĩoi. Nake mũthee etagwo Gibson Kĩoi. E muoyo. Onake nĩ ahurũkire last year but one. Nĩ ahurũke ũhoro. Na ngĩikara gũkũ mũno moe baby egũthiĩ no nginya mbate. Maũndũ mangĩ nĩ personal. Mũkũrũ nĩ wambĩte kũhurũka. Mũthee akĩona gĩgũte. Akiumĩra. Na rĩu ũciarĩtwo wĩ mwana wa kaigana? Ndĩ wa mũgwanja thĩinĩ wa ciana 9. Aya, nĩ mwagĩtigwo mwĩ ciana njega. No atatũ matirĩ ho. Mahurũke. We are 6. We are 6. No ũciarĩtwo wĩ the seventh born. Seventh born. Out of 9. 9 kids. Airĩtu nĩ igana kwanyu? Marĩ atandatũ. Ũmwe agĩthiĩ. Matigĩtwo 5. Yes. Na anake rĩu aya angĩ magakĩihũrĩrĩria. Anake nao matirĩ ho no niĩ. Aya. Uga ndĩte ane ngĩ. Ngĩra wa Numani. Wiki. No aya nĩ gũkĩhurũka. Aya nĩ kũhurũka. Reke mahurũke. Rĩu rĩ ũciarĩirwo kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Kambiti. Kambiti nĩ rĩrĩ. Nĩ ũigua karũgano kaheanagwo ka makara. Ti ũngĩhutia makara macio nĩ gĩate. Ũthiĩte na Nyeri. He gataũni getagwo Kambiti. Gwitũ nĩ hau. Gũciarwo na kũrerwo. Ũciarĩirwo hau Kambiti, hau makara-inĩ macio. Hau, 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 Na nĩ hau. ma mangĩhutio, by the way, nĩ kũrehaga thĩna. Ah, rĩu niĩ ndiũĩ, ona ni no ngũrie tondũ rĩu tondũ rĩ wana mahutia. Niĩ ndanamahutia na ngendia, no rĩngĩ nĩ ũkwendia mbia ikora ũkamenya nĩ gĩate. Nĩgĩate. Koguo ũciarĩirwo Kambiti. Kambiti. Gacagi getagwo atĩa? Gĩtwo Karia-inĩ. Karia-inĩ. Nĩ aciarĩtwo acio mahurũke ũhoro. Ĩĩ. Waciarĩrwo kũu rĩ, wĩ the seventh born. Of course. Ah, ũkũingĩra cukuru kũ, baba itũ? Ĩtagwo Kiũgũ-inĩ Primary School. Kiũgũ-inĩ, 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 rĩu njĩre nona Kiũgũ-inĩ. Kiugũ-inĩ Primary School. Primary School. Na no ndagĩthomire Kiũgũ-inĩ, no nĩndathomire. Primary school. Primary school. Aciari mararuta wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Nĩ kũrĩma kana? Mũthenya wakwa arĩ mũnene wa ngirigaca. Ũguo Kaĩ niĩ wĩ dynasty? ndĩ na dynasty, of course. Nake mami arĩ mũndũ wa biacara. Aya, biacara ĩrĩkũ? Nĩ arĩmaga. Na tene mũno rĩ, nĩ athiaga biacara cia na nja. Ũguo agathiĩ Gĩthumo, agathiĩ kũrĩa kũngĩ. Rĩmwe njigua andũ makĩnjĩra hana baba, ngamenya ah, rĩu rĩ, biacara no biacara. Ngai nĩmindanjĩraga toto tũrehere iria moigaga ũia na baba. Rĩmwe mandora tũteru kwanja tũtũ rĩ, Na kĩwĩirũ. Ngamera rĩu rĩ, maũndũ mangĩ nĩ personal. Angĩkorwo ũkĩhia na baba, maũndũ mamwe nĩ personal. Ĩni. Koguo mũkũrũ nĩ athiaga Gĩthumo. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũrĩkũ araruta hihi? Nĩ biacara. Nĩ biacara. Kwendia maratathi ma naironi, makũga thamaki, na indo ũguo, yani gũthiũrũrũka. Haiya ĩ, nake mũthee arĩ mũnene wa ngirigaca Arĩ kũ? mũnene wa Mũrang'a? ngirigaca, Mũrang'a County. County. Hĩndĩ ĩyo ndĩagĩtagwo district. Yarĩ district. Ah, very good. Rĩu waingĩra kũrĩa nĩ ũgũthoma? Nĩ ndathomire. Gũthoma nĩ thomete we, tondũ gũthoma ndĩ mũthomu. Ndĩrenda gũkũhe onyo, ũroka kwarĩria andũ makuĩte ngoro, ũmatare. Ĩĩ, nĩ njũĩ. Ũtige kũrehe itherũ gũkũ. Mararia mũndũ mũthomu. Ĩ, maria na mũndũ mũthomu. Ũguo mathikĩrĩrie biũ. Mathikĩrĩrie, ũmanore ũrĩa magwĩka makũrũa na maica. Rĩu rĩ, Wathoma ndathoma Kiugũ-inĩ one, Primary School. Ndathi standard 1, standard 2, standard 3, ndathoma nginya standard 6. Ah, mũthee oka na tinga, akinya ngita yakwa ndeyakĩire. Rĩu naniĩ ngĩtigana na gĩthomo tũng'ang'ane. Tamba ũtige. Ĩĩ. We already nĩ wambĩtie kũhũraga ngita? Ĩĩ, ndĩ standard 4. Atĩ atĩa? Ĩĩ, mũno. Ehe, we akĩra ngita. Ĩĩ. No nĩyo kamĩkinya na gĩtinga, tondũ maite kũrĩithia mbũri ikĩingĩra riko, ikĩanjia kũrĩa gĩtheri. Rĩu ndaigua gatinga ngĩmenya mbuyu nĩ mũku, ngĩtengera kũrutũrũra mbũri. Rĩu ndonire gatinga nake, ndonire ngita agĩũka akĩmĩkinya. Nĩ ndathire ngĩrakara mũno, ngĩamba njĩkĩra gĩthomo pause, thũkũme njethe ngita. No nĩgetha nake aigua ũrĩa ndaigua, ndoire banga ya guka, ngĩtinia ng'ombe itũ mũting'oe. Ngai. Ndĩrĩhĩrie. Wĩ kĩmwana kĩ 6 6 6. Ndiakĩrĩ mũtongu mũno, mũndũ wabondaga mũgate. Aya. Ĩĩ, na ndionekaga. Aya. I was a tycoon, bwana. Karĩ kĩ wekaga hĩndĩ ĩyo? Rĩu ndĩrathiĩ plot kũhũra ngita rĩ, ngekĩrĩrwo mateni nĩ andũ. O mateni. Thumuni ũguo, mateni. Thumuni, tũinĩre, ndururu. Kwaya-inĩ. So ũini wakwa nĩ from grassroot. Ũkĩina wĩ standard 6? Ĩĩ, rĩu Ũraina gospel kana cia mũthũngũtho? Kĩrĩa gĩoka kĩongo. Ciothe. Kĩrĩa kĩainwo, tondũ gwitũ gũtigwo na ikamba rĩ, ndaina nginya gĩikamba. Ah, ndagĩthũkũmire na ngĩgũra kagita ga kũgũra rĩu. Yes, after ĩne nĩ yathũka. Na watinia ng'ombe yanyu mũting'oe. Na ndanjĩra Rĩu thukuru. Na nĩ warega cukuru? Ĩĩ, tamu ĩmwe rĩ, ngiuga nĩ ya gũthũkũma ngũre ngita. Ngai, kaĩ wendete wĩini atĩa? Ĩ, mũno. Ĩ, nĩ mũno. Ũguo ndathire ngĩgũra ngita, ngĩcoka ngĩgũra uniform ithano, kĩnyatha, cati, burana. Koguo ndacokire thukuru ngĩkora headmaster wetagwo wa Mũkũyũ, ngĩmwenda ndocoka thukuru. Hĩndĩ ĩyo ndĩna mbairũ ta 40. Wewe. Ndune, ya blue, ya green, Ya black. Cati yakwa hana mbairũ na ingĩ imatu ta thigara. Ũndahanaga ninja ngĩingĩra kĩrathi. Athiĩ gũthoma. Ndathi rĩu, ndathi gũthoma, ndathi kũbanjĩra gĩthomo No rĩu. wacoka tondũ we nĩ wacokia kĩrĩa wendaga. Of course, rĩu ndaiganĩra. Were your parents supporting you? Nĩ magũsapotaga ũhoro-inĩ ũcio? Hĩndĩ ĩyo namenya wĩini ndwataragwo mũno wĩ ũndũ kĩndũ kĩega, no niĩ ndastikire naguo biũ nginya ngĩtuĩka rĩu ndingĩikara handũ hatarĩ ngita. So ndamĩhũra mũno rĩ, nĩ wanjirie kuona hena ũndũ ndĩrĩ Ũreka. Ndĩreka. Na wĩna a lot of passion. Of course. Na Saturday gũgĩthiĩ kũrĩmwo thukuru we mũciĩ rĩ, niĩ ndera mami niĩ ndikũrĩma. Aya ĩ. Niĩ ndathiĩ kũhũra ngita broti. Aya. Koguo no ndoka nderwo ndikũrĩa irio ndiamakaga. Tondũ ũkĩrĩ na mbeca. Ngina mbeca. Ũgĩkĩrirwo Koguo aruga ngima nengere my sisters. O ndanengere mũndũ ngathiĩ ngagũra mũgate. Slice igĩrĩ ũkanengere gakima. Rĩu ndĩcoka ngerehe mami ndĩ na ngima nene gũkĩra yake. Akarigwo rĩu ũyũ rĩ, aya nĩa. Ona rĩu. We ũroka na mũgate. Ũguo rĩu niĩ nĩkĩo ndĩgĩtaga investor tondũ ndambĩrĩirie tene. Nĩ investment. Ũgoka ũkahe ciana cianyu kamũgate magakonyũrũra ngima. Ĩĩ na tũboga. Rĩu ndamĩcokanĩrĩria rĩ, kagera he mathĩ. Kamwĩra ĩ mamu, akona ngima yakwa nene kwĩ yake. Akarigwo ndaruta kũ na agaira yathira. No nĩ kũhũthĩra ũgĩ. Ĩni. Ehe. Wathoma. Ndathoma. Yes. Ndakinya standard 8. Yes. Ndarĩkia thukuru. Ndetwo thukuru yetagwo Warazo Jet. Nĩ wahĩtũka. Ĩ mũno. Aya. Ndarĩ mũgĩ mũno. Ndarĩ mũgĩ mũno. Ndetwo Warazo Jet rĩ, ĩna gũkũ Kabaru. Mũthee wakwa akĩendia ng'ombe. Yes. Ngĩnengere mbia. Thiĩ ngarĩhe school fees. Yes. Ngĩgũra indo. Rĩu nĩ nyumĩre kambiti thiĩ Thĩka. Njĩke Shopping. shopping Ya na kũingĩra na form mbia one. njĩkĩre KCB. Yes. Akaunti ya kĩ? Ya cukuru. Ndaumĩra barabara rĩ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Na nĩ ũgimarire rĩu nĩ warua. Kũu ndiakĩhĩtũkĩte mbere. Rĩu rĩ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Ici nĩ mbeca nyitĩte. Na ndathiĩ gũthoma ngethe mbeca ĩ. Acio rĩ, nĩ kũigua makaiguaga. Niĩ ngiuma irima. Andũ a gũthiĩ na Thĩka ndarorire Mwea. Na mbia ciakwa 9,300. Ngĩthiĩ ngĩiga wĩra. Wakĩ? Ĩ mũkawa. Wĩna mĩaka igana? Ndũkanamake. Bata we nĩ ũrugĩre andũ marĩe. That is 89. Kai, 89, we are talking about 34 years ago. Of course. Yani 89. Atĩrĩrĩ, Standard 8. koguo ũrĩa ũkahingona tondũ ũrerwo wĩ toro bracket handsome. Ai we. Nĩ kũrĩa wega. Waingĩra Mwea. Ndaingĩra Mwea. Nathiĩ ndakora nyũmba yetagwo Mũgumo Lodge. Yes. Ndakora kanyũmba ndakombora. Ngĩreka kamũndũ getagwo Kĩnyua. Gĩtũruge ngima na matumbo. Reke andũ a mĩithikiri moke hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ boda boda cia nduthi. Yes. Reke moke kĩroko maroka hau kũrĩa ngima na matumbo. Na nĩ ũramainĩra. Hĩndĩ ĩyo ndĩna kagita nĩko karameta. Rĩu nĩwamenya kawĩra gagĩcika mũno. Yes. Rĩu nako gũkũ mũciĩ rĩ, amathĩ rĩ, Magwethire. mwana nĩ orire. Ndangathĩtwo na redio cio. Ciothe. No mwana ndaraoneka handũ. Gũtirĩ thimũ. Gũtirĩ thimũ na gũtirĩ kĩ. Yes. Rĩu rĩ, niĩ nĩndathũkũmire mũno. Wega biũ. Rĩu kĩrĩa kĩarĩ kĩega mũno na wĩra ũcio. Nĩ kĩrĩa twatigia hwaĩ-inĩ irio. No nginya tũngĩarire na kĩnyua. Tondũ gũtirĩ fridge. Wakĩoi wĩnorere. Wĩnore ngũi ndegire. Ngũimba. Ũigana gĩthingithia? Ndĩire. Kĩrĩa gĩatigara nĩ kũrĩa. Kamũira gwatiga cabaci cigana nĩ inya ya mboga igĩrĩ. Ngima nĩ ĩrĩa mrenga yakwa. Mboga tũgayane. Matumbo nĩ kiro. Matumbo nĩ we na ũnyongerere. Na kabiribiri. Yes. Kĩroko nĩ tũkaruga ingĩ. Nĩ ndathũkũmire nginya ngĩona 87,000. Ngai. Ngĩsave poster 87,000. We nĩ ũrasave o ndũraciria. Acha mbeca ndĩraiga. Ndũranyua. Acha kĩmwana. Ũkĩmwana. Rĩu Dithemba rĩ. 87. Dithemba ya 1990. Ngĩinũka. Ndĩna 87,000. Na ngĩka shopping njega mũno. Ngĩoya ka pick up. Ngĩgũra tũindo ũguo ngĩtwarĩra mathĩ. Ndakorire mũthee rungu rwa mũembe agĩthoma Bible. Akĩmathĩa riko. Makiuga ngari goka. Ngiuma. Matingĩmenya nĩ mandiamba. Ũrĩa njigana. Matingĩmenya. Na kwerũha nginya nganyoroka. Niĩ ndĩrona na kanua. Atĩ? Ĩni. Ngĩgeithia mathĩ. Ĩ ndambire kũgeithia mũthee. Mũthee andora rĩ, ngĩona thiti agĩthithi. Menya ũyũ mũthuri aririkana ng'ombe yake. Yes, ĩrĩa warengire mĩtino. Ndarĩ handũ aranyona. Acha ĩrĩa endirie. Jo nĩgetha thiĩ kĩ? Ũthiĩ cukuru ya. Mbia ciake nĩciona. Ngĩmũria mami ekũ? Akĩnjũria wathire kũ? Ngĩmũria nĩkĩ? Ithuĩ tũrĩ arũme rĩu nĩcionane, rĩu nĩcionane. No na ngari ya kũrutwo indo rĩ. Akĩona hena kamunyweco. Akĩnjĩra mũriũ. Njũkũe riko. Koguo ngĩrigĩrĩria mathĩ akĩanjia kũrĩra ĩtũ nĩ ũndũ wa mwana wake. Uima thutha wa mwaka. 1 year down the lane. Yes. Ndarĩ amuona kana kũigua. Kapiga bwa gĩthiĩ. Ndaikarire mũciĩ thikũ cigana ũna. Ngĩta mathĩ. Ngĩmũnengera ngiri 18. Atĩ? 18,000. 1990. 18,000. Yes. Cia magana merĩ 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 merĩ. Gĩcoka ngĩthiĩ he mũthee. Ngĩmũnengera ngiri 6. Ngai wake mũhe nini ũguo nĩkĩ? Ĩhĩ nĩ ng'ombe rĩu yarĩa mathĩ. Ng'ombe yarĩa mathĩ. Mũthee no gũtuĩra. Ng'ombe yarĩa mathĩ. Ũkĩmũnengera ngiri. Oi, boy shout, boy shout. Reke ngĩkwĩre. Ndagĩka 3 igĩthira. Ndamũigua akĩina. Atĩ? Kamande toyo wamonire kũ. Ngĩmenya mbara nĩthirire. Mbara nĩthirire. Ekũina ũguo. Kamande toyo. Wamonire kũ. Wakũhutia kamande wakwa ndĩmũrage. Ngĩmenya mbara. Nĩ ngiri 6 cia mũgũrũkia. Na nĩaraigua 18 na mathĩ. Ĩyo mbara ndarũa physical. Yes. Ndarĩkia nayo. Warĩkia nayo. So wamera nĩ waigire wĩra. Na wĩthire wega mũno. Ndĩna andũ arĩa wĩra rĩu hĩndĩ ĩyo. Karango araiga tũgwethere, Karango mũraraiga kana he maĩ. Nĩ twarehe maĩ me haha ma cuba. Maĩ nĩ maingĩ ona tũma. Rĩu rĩ, twaikaranga rĩ. Yes. We nĩ wamatarĩria we nĩ waigire wĩra na no wĩinaga. Na rĩu gũthoma no ndĩthoma. Nĩũrĩthoma. No reke nyambe thũkũme. Ndaikarire thikũ 2. Ngĩcoka wĩra-inĩ. Yes. 1990 mweri wa 3 rĩ. Yes. Nyũmba ĩyo ĩkĩhĩa. Ngai. Kamũkaga gakwa rĩ. Aya nĩa. Nginya thaburia. Nginya kĩ. Niĩ ngĩcoka kambiti. Rĩu ndacoka kambiti rĩ. Na mandia bado nĩ ũkũrĩ. Rĩu ndathiĩ na nguo nene mũno tondũ nĩguo ndĩrakĩganaga. No rĩu ndĩrarĩa mũkawa-inĩ rĩ, tiguo ngũrĩa mũciĩ. Rĩu no nginya ingĩhũrũrũka. Rĩu nguo icio nacio bundi. Haha nĩ rĩu nĩ aranyonera rĩu 18. Gũcinyihia. Gũcinyihia kũnyihia. Ngai. Koguo ndacamabirie wega na ngĩrĩkia. Ũikara mũciĩ mĩaka igana rĩu kuma March. Ndaikarire mũno. Ndaikarire mweri. Na nĩ wahuhũka. Tũbeca natuo. No nĩ wahuhũka kĩmwĩrĩ. Nĩ rĩu gũkũ. No nĩ ndĩrebanga. Ndathiĩ broti ngathiĩ ngeka tũndũ tũigana ũna. 1 2 ĩni. 1 2. Ndathiĩ ngacema riko ngona nĩ gĩtheri nganyongoa. Ngathiĩ ngebanga. No nguo nĩ wanyihia. Nguo ndanyihia rĩ. Rĩu rĩ. After 1 month. After 1 month rĩ. Yes. Gũgĩũka police band. Yes. Kũina. Gwitũ kambiti. Easter-inĩ. Yes. Moka makĩina gĩthũngũ na gĩthweri. Gũtirĩ mũndũ araingĩra. Yes. Na gũtirĩ mũndũ araigua. Ngĩhoya lift. Ĩheo ngita. Yes. Ndaigĩra ngĩoya ngita. Ngĩina karwĩmbo. Yes. Ka Mũcaimu. Maendia kwa heri. Reke andũ maingĩre. Mũnene wa bandi ĩno ya borithi rĩ, ũrarĩ mũnene rĩ. Yes. Akĩkena mũno. Akĩnjĩra rĩu rĩ, reke tũkũhe kawĩra ĩ. Tũthiĩ nawe kũndũ gwĩtagwo Makũyũ. Tũgĩthiĩ Makũyũ. Ũhũre ngita. Na nyina Gĩkũyũ. Yes. Tũgĩthiĩ kĩrĩa-inĩ. Tũgĩthiĩ Ndaragwa. Yes. Kũndũ itendathiĩ. Tondũ twĩ thukuru twaiguaga kiugo Ndaragwa. Tondũ tarĩ matu-inĩ. Yes. Atĩ Elementaita rĩu kũu nĩ kũngĩ ndũngĩmenya ti Kenya. Ũkaigua tarĩ majuu. Rĩu twathire ngĩina mũno. Rĩu twacoka rĩ, nĩ anjũririe no wende wĩra borithi. Yes. Rĩu nda apply kĩbandĩ. Ndĩna ka waiting. Yes. Akĩnjĩra ngĩmwĩra no nyende. Akĩnjĩra reka waiting kau. Kambe twethe kĩbandĩ. Kĩbandĩ gĩgĩethwo gĩkĩoneka. Ndatuĩka wa bandĩ. Rĩu ningĩ thĩna ndiacokire mũciĩ. Waingĩra borithi? Wega. Wathiĩ nginya kũrĩa gũthiagwo gwĩtagwo atĩ gũkũ? Kĩganjo. Wathiĩ kĩganjo? Kũu hungurĩte ta gũthũka We mũciĩ. wĩ mũborithi? Ex crew. Atĩ? Njĩtagwo ex crew. Watuĩka mũborithi? Ĩĩ nĩ wa biũ. 1991, 1990. Niĩ nginyitĩte gĩthingithia. Ũthaya. Atĩ, mũrĩu. Okĩte gũthũkia ndaci itũ ya borithi. Mũnene akanjĩra we. Akũteithia waingĩra mũborithi. Wauma warĩkia kĩganjo. Wa postwo kũ? As a policeman. Rũrĩng'o. Dog section. Yes. O kwa ngui, borithi cia ngui. Tondũ gũtirĩ wĩra mũingĩ rĩ, nĩgetha weekend rĩ, ũgathiaga ndaci. Oh, very good. Nĩ wanyita, eh? Ngai, niĩ itakĩũĩ wĩ mũborithi. Niĩ. Atĩ? Rĩu ngwĩra ndinyitagwo. No makĩnyite mwenzao. Rĩu niĩ ndĩ senior, hĩndĩ ĩyo ona senior ndĩrĩ. 1990. Rĩu ingĩrwo CPD. Kana mũnene makĩria. Ĩni. Kana ngĩrathwo. Maũndũ mangĩ nĩ personal. Watũmwo rũrĩng'ũ. Ehe. Ndauma kũu ndathi division headquarter ya Nyĩrĩ. Yes. Acoka ndathi kwa PPU Nyĩrĩ. Yes. No ndaheo privilege Friday rĩ. Ĩĩ. No nginyagia ahirwo rũtha nĩgetha Mũgathiĩ na bandi. Exactly. Mũgathũkũme. Twakĩinire mũno bũrũri-inĩ, tũkĩina mũno. Rĩu rĩ, rĩu twathiĩ nao ndiacokire mũciĩ. Yes. Ũguo ndacokire gũcoka mũciĩ ndĩna G3. Ehe. No G3. G3 nĩ ndũ rĩu? Bunduki. Bunduki. Ĩĩ. Ĩĩ. Tumĩte Lang'ata kwa dog section. Yes. Pass out. Ĩĩ. Ngĩcemania na rĩu twacoka rĩ, ngĩigua harĩa Makũyũ. Ingĩra mũciĩ. Yes. Rĩu harĩa twageragĩra gacĩra rĩ. Nĩguo ndĩna uniform. Ĩĩ. Mũthee me handũ mahurũkĩte. Maranyua kĩ? Kamũratina. Kamũratina. Ĩĩ. Makĩona kĩraũni, magĩkĩra ng'ori. Makiumĩra othe, na mũthee akwa ihenya tondũ mahĩtũkire maigua rũhuho. Kĩoi, kĩoi nĩ gũthiĩ rĩu. Kamera we agekĩra ng'ori. Kaigua rĩu nĩ hĩndĩ ũyũ. Ngĩkinya mũciĩ rĩ. Mami akĩnjũria, ĩ, kaĩ ningĩ wathiĩ kũ? Ngai. Mami ndũkamake, maya nĩ maica. Ĩĩ. Na maica no maya nĩguo kũrathiĩ. Nĩguo kũrathiĩ. Ngĩmũria mũthee akwa, ngĩria thoguo aumire kahinda, ngĩmwĩra we. Mami nĩ ndagimarire akũhenia. Ngĩkora mũthee rĩ, e gĩtanda. Gĩthũri rĩ, nĩ kũhũma. Arahuhia ta mbogo. Ngĩmwĩra mũthee uma, itherũ. Na niĩ wonire. Auma kĩnjĩ, kaĩ mũriũ, nĩkĩ ũrĩ nyoni atĩa? Ahũmĩte kũhũma. Ĩni, na ndĩraĩ ndarĩ aroima. Tanyitĩra hau tũgĩitha. Tahe Super Draw ndagĩka ĩmwe tũgĩitha. Na ihenya. Chikoya. Super Draw ũrabatara kũhihinya star 675 hash ũcoke ũcagũre Super Draw. O ũguo tu ũcoke ũrũmĩrĩre makinya ũkorwo ũkĩhotanĩra wona wakorwo we nĩwe ũgũkorwo wa raffle ticket yaku nĩyo yacagũrwo wĩhotanĩre hau hau. Nĩndĩmwĩrire tũkũmũrehera Mr Bean rĩu wa Africa. Mohoro tondũ nĩakinya tũthomere mohoro. Super Draw ndũkariganĩrwo gũkorwo wĩna kang'atũre my friend. Yes, na ihenya hinya star 675 hash ũcoke ũcagũre Super Draw. Ũcoke ũgũre raffle ticket ya kĩrĩa ũrenda kũgũrĩra. Draw ĩrekwo anytime. Wĩhotanĩre. Tũrũgie ithaa tũcokererie na afande. Rĩu nĩ tũkinyire afande officer Mark Kioi. No, Mark Kamande Kioi. Kamande wa Kioi. Afande. Rĩu kaĩ gũthiaga atĩa? Maũndũ maya tũregete kũmenya nĩkĩ ũkamwaũra. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Tunaleta kikosi maalum wale ambao hawacheki na magaidi na wale watu ambao ni wahalifu sugu. Magotini. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Bunge kũria thirikari ĩtigĩrĩre arutani arĩa agitĩri kana arutani nĩ magitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na andĩki a mohoro mwena wa Meru kuga matiramakio nĩ mĩkana ya gavana wao. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6 cia mĩaraho nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magĩrĩ na nomo ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ ĩcũngĩrĩirie ũkunderu wa arutani icigo-inĩ iria ikoretwo irĩ na ũhagũku wa ũgitĩri rũgongo-inĩ rwa bũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo Julius Meli augĩte TSC nĩ yagire gũtĩĩa ũtaari yahetwo atĩ yandĩke arutani a kuma mĩena ĩyo kuona a kuma kũraihu nĩ macokaga gwĩthara rĩrĩa kwagĩa na ũhagũku wa ũgitĩri. Ona gũkĩrĩ oro ũguo kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩrenda ministry ya ũgitĩri ya bũrũri ĩtigĩrĩre arutani othe marĩ na ũgitĩri wa kũigana nĩguo arutwo a icigo ciothe cia bũrũri magĩe na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tumearifiwa ya kwamba walienda kuajiri watu kutoka sehemu kingine. Nataka kuambia Teacher Service Commission ni kwa nini waliweza kuajiri watu kutoka nje ya sehemu ambayo tulienda muajiri yao. Ndio saizi walimu kutoka kwingine wanataka kutoroka. Sisi tumesikia kilio ya walimu. Mwalimu kabla hata hajaenda kufunza lazima kwanza maisha yake ilindwe. That is the work of the government to have the Bill of Rights, the safety of the individual. Kama mwalimu hana safety, then hiyo ya kwanza kabisa hana kufunza. Yeye pia lazima aheshimiwe na afunze mahali ambaye anaweza kusikizwa na afunze mahali ambaye maisha yake inaweza kuhifadhiwa. Andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Meru nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia ndeto ya gũtharĩkĩrwo kwa aruna ao mwena wa Maua mũcemanio-inĩ wa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza rĩrĩa arĩ kana rĩrĩ arĩ rita rĩa kerĩ rĩa andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo mwaka-inĩ ũyũ mũcemanio-inĩ wa gavana. Wanjikũ wa Gacunga nĩ aratambũrũkia makĩria kuma Meru. Acio nĩ andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Meru makĩyumĩria na gũteta makĩregana na kũhamwo kwa ihoto ciao rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao, na ũũ nĩ thutha wa aruna ao gũtharĩkĩrwo mũthĩ wa Kiumia mwena wa Igembe hĩndĩ ya mũbango wa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza wa Okolea. Rĩrĩ rĩrĩ rita rĩa kerĩ andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo mwaka-inĩ ũyũ mũcemanio-inĩ wa gavana Kawĩra. David Muchui nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Meru Press Club. Ni jambo la kusikitisha kwamba wanahabari walipigwa, wakaambiwa hawafai kuwa pale, wakanyang'anywa kamera zao. Hii ni kitendo ya ambayo haifai kufanyika katika mkutano ambao unaongozwa na gavana. Hili ni jambo ambalo limefanyika mara ya pili mwaka huu na hatua haijaweza kuchukuliwa hata kwa lile jambo ambalo lilifanyika, kwa sababu wale wanahusishwa ni maafisa wa serikali ya kaunti. Sisi kama wanahabari hatutatishwa, hatutadharauliwa katika kazi yetu. Tutaendelea na kazi yetu ya kumulika ile kazi ambayo inafanyika na gavana wa Meru County, atoe vitisho wala asitoe. Makiongerera ati, Governor, why do you have so much anger towards journalists and we are just doing our work, that you are so much into crippling our media freedom and our access to information? We are not heading in the right direction as far as media freedom is concerned in Meru County. Oho mwandiki wa kiama kiu Anthony Miriti uchunkuni ibwambirwe na kanara nenda gutigira ati andiki ba nteto batikunyanyaswa kagita karia bari ngugini ya ngiribotera Kameme FM kuma Meru, njitagwo Wanjikũ wa Gacunga. No onjoria mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ morĩtie ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũmũrĩka ũgitĩri wa kaunti ya Lamu nĩguo kũnina tharĩko cia mahinda kwa mahinda. Ndegwa wa Gathũngũ arĩ na ũhoro makĩria kuma gũkũ gĩcũa-inĩ. Atongoria a mũingĩ na ahũri biacara mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mamenereirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri cia mahinda kwa mahinda mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Lamu. Akiaria na Kameme kayũ ka mũingĩ, mũtongoria wa mũingĩ na mũhũri biacara Shoba Wadau nĩorĩtie thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri mwena wa Lamu kuona tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda nĩihotometie wonjoria, ũrĩmi na ũthii wa na mbere mwena wa Lamu. Nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo tũna elaborate plan cia gũ contain itoi ici itũraga ciagagagia andũ ma Lamu, na ndå gåkoretwo kuna thä muingĩ mũno, na nĩ tũrona mĩgũnda ĩno andũ jamii fulani yanengirwo ĩyo nĩ ĩtũrĩte andũ acio magagĩtio magagagio nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩyo mĩnene, na nĩ mĩgũnda ĩrũmĩirio, na rĩrĩa gwakorwo kuna destruction ya nyũmba iria makĩte kana kũrĩa maikaraga, nĩ tũrona mũno mũno makĩria nginya ũtonga wa bũrũri nĩ ũratuĩka wa kũthingithio mũno makĩria, na nĩ tũrenda mũno the internal security na all the security apparatus na arĩa othe marũgamĩrĩire Coast Region nĩ tũrenda kuona maki walk the talk. Oho Shoba Wadau nĩorĩtie thirikari ĩtabanie ũthuthuria kinyi nĩguo gũkũrĩkana kana tharĩkĩra ici nĩ ikoragwo icũngĩrĩirio nĩ mĩrũgamo ya kĩũteti. Njoke njuge ũndũ ũyũ nĩ wonekaga nĩ ũndũ wa kisiasa, na tũngĩtuĩka nĩ tũrĩrutaga siasa na maica ma andũ na mĩtũrĩre ya Kenya, ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩhotomia maũndũ maingĩ mũno makĩria, na nĩ ndĩroria thirikari ĩhũthĩre all the machineries nĩguo ĩmenye kĩhumo kĩa mathĩna maya magũmagĩra andũ ma Lamu nĩguo tũbote gũikara wega ta a Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Lamu, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Nĩ tũcemanie kĩhanda thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Akĩigua mũndũ wa kwanyu Murang'a kaunti. Ndaigua mũndũ wa Kabiti. Kũrĩa Kabiti. Nyĩmbo ciake rĩ nĩ iratwarana nake ũrĩa ahana. You need to elaborate that further. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We ta ngũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gikeno, raha, chapati soft soft, ugali kushika kushika. Naivasha, are you ready? Mũikari wa Nyaivasha na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkocemania na team Canjamũka na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa Ithaka wa Jane. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka kũrĩa Naivasha town o hau thitĩnji. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kiroto kia muhuri biacara o wothe nĩ kuona biacara yake igitherema. No rĩmwe biacara nĩ ĩremaga gũtherema nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, stock ona kana indo cia kũhũthia biacara ta ngari kana macini. Haha nĩho Family Bank marokĩra. Family Bank nĩ bengi ya mũbiacara o wothe. Nĩ moĩ mabataro marĩa meho biacara-inĩ. Mena loan rwa biacara harĩa ũheagwo working capital, import kana export financing, boards, stock financing, agri loans na asset financing. Wĩna Family Bank no wamũkĩre ũtungata wa bengi ũrĩ o harĩa ũrĩ. Theremia biacara na Family Bank. Wĩkinyie rũhonge rwa Family Bank hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0703 095 445 kana 0703 095 000. Family hujengana, njoo tukujenge. Nĩ wĩriragĩria kũgĩa na mũciĩ kana gwaka nyũmba ya biacara Kiambu County. Ũka rĩu wĩgĩre na broti thĩinĩ wa Iconic Estate Kikuyu, Project Prime ya Icon Prime Properties Limited, kambuni ya kwĩhokeka thogori-inĩ ya mĩgũnda. Ici nĩ broti ciĩ thigio ndagĩka 15 kuma Kikuyu Town na ndagĩka 35 kuma Nairobi CBD, ciĩ kũndũ kwega gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Ũguo no wake mũciĩ wa gũikara kana nyũmba cia gũkomborithio thũkũmage. Kwĩna maĩ, thitima, bara cia thĩinĩ na gũkairigwo wega. Wagũra cash nĩ 1.5 million na wagũra na installment nĩ 1.7 million. Ũkorĩhe deposit ya 450, balance mũrĩkanĩre. Thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title. Aranĩria na Icon Prime Properties Limited kũhĩtũkĩra 0790 185555. Canjamũka. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka nĩ ngatho. We ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. God bless you so much. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Na nĩngetwo Chef Gathemba aka Wanyathion. Hapa tuko na afisa Mark Abandi, kamanda wa Kioya, angekuwa amekushika anakuambia kata hiyo nywele na haraka haraka nauliza hii trouser yako mbona iko na mifuko 40? Unajua mimi ndio niliiba hiyo hivyo. Umeanza virus. Wara twirorera thiini wa mitambo ya Facebook reke tugutambure na ndagika imwe turenda gucokeria he njoru tutigate mbao. Ena karugano karaihu na nĩ nĩ uguthoma. On top of that we ukene. Maisha no maya utuike entertained ta Pauline Muthiga ni ndona Karango Shiro wa Naivas Kubwa Shiro wa Uhuru Market Consolata wa Mbugu Kamande ni watuma mathe aumire view aumirie view. All right, Benson Ndongo ni ndona Rasta Chick Rispa Nyambura Kedi Kibe Kennedy Ticha Ticha mwalimu wako ticha we ni tugukuinira kila kitu iko top. OCS wa Kioi ni wabatirio ngathe biũ. Michael Peter na angi aingĩ na kũrĩa Nyaibasha magetereire ngĩndo ngando ngando mĩgaragario mũthenya wa rũciũ. Joy Millers yes nĩ marakorwo matumagarĩtie mũthenya wa rũciũ. Mũtu wa Raha Premium wa ngano, mũtu wa Raha Premium wa kabagara wa ngima, tũgathongera ngima house stage ya Naivasha na turia na tunyeni turia na kanyama na nĩ tũgakorwo tũgĩgũtuga we mũkiri wa Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ũkeyumĩria tũkorwo tũgĩcanjamũka nawe na ũnengererio rwĩmbo nĩ wa Ithaka wa Jane. Ona no cash crop ya Murang'a County. Ece wini ũkoragwo umĩte Ĩĩ, kũ nĩ cash crop, nĩ cash crop. Family Bank no akĩigua makĩrĩ haha. Family Bank wanjĩra ndenda mbeca cia gũkũria wĩra wakwa nguthũke kuo. Ũingĩre kũrĩa magũtuge. Wanjĩra ndenda ngombo. Yes. Ĩnĩ wĩra ndenda gũkũria kana kĩ? Gũcemania na onjoria angĩ. Ĩĩ. Ingĩra kũu kana ũhũre 0703 095 445. Finels. Yes, properties. Nĩ marakwenderia mũgũnda. Kũrĩa mwena wa Girigiri. Girigiri kũndũ kũretwo Gilgil Breeze Phase 5 hau hakuhĩ na Way Bridge ũingĩre kana ũingĩre bara ya Ebura 50 by 100 ũkenderio 250,000 deposit ya 120,000 ũgacoka ũkomagario na mbũri me. Rĩu nĩ warĩha ũkanengerwo mbũri ũinũke Can you nayo. imagine? That is awesome. Warĩha cash ũkehererio 20,000 discount ũkarĩha 230,000 ũkanengerwo taito yaku na ũkaumagario na mbũri me. Ũguo no ũndũ ũmwe na ta ndagũra mũgũnda ũcio 220. Yes. Ka 225 mbũri ĩti 5,000. Ĩrĩkũ? Karĩ nyanyau. Ũguo maguta mambatĩrwo na mbũri nĩ ciambatagĩra. Oh yes. Ĩni nĩ ũndũ wa cumbĩ wa mbũri na maũndũ matiganĩte kwĩna maĩ thitima kũndũ secure. Hũra 0709 504 504 0709 504 504. Vuruta mkia turudi kwa njorua ya kothi mara dat dat. Yes, kuvuta mkia ndio nilikwambia hii ndio system mpya. Yes. Wenda mbeca vuta mkia tigirira ni worarigia na nĩ thĩinĩ wa mũthako mwerũ wako na ũrabatara kũhihinya star 675 hash. Yes. Star 675 hash. Ndũrarengwo na kĩ cagũra vuta mkia. Yes. Cagũra kĩondo kĩrĩa ũrenda gatagatĩ ga ciondo gĩa ciringi 20, Yes. 50, 100, ngiri Yes. ĩmwe. Aha. Ĩkĩra pin ya M-Pesa. Eterera ndũmĩrĩri ya gũkwĩra tigiti yaku rĩ nĩ yarigia kana ĩ namba cigana. Yes. Thaka rĩngĩ akorwo tigiti yaku ndĩnarigia thaka maita maingĩ nginya rĩrĩa ũrĩrigia tondũ Yes. kũrigia nĩkuo kũhotana. Very good. Vuta mkia na ushinde. Ushinde. Pauline Muthaiga aratũthikĩrĩria e Dallas, Texas. Aratwĩra good morning. Gũkũ ni good afternoon darling. No honeymoon. Kegia anjeraga nĩ monagwo na manisa imotaũni hwainĩ ngakira gĩtũmi muonetwo na manisa imoti ũru nĩ wathiomo ngakira gĩtũmi muonetwo na manisa imoti ũru nĩ wathiomo thioike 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 no nĩ muni ũmenye tũgathiĩ nawe thioike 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 no nĩ muni ũmenye tũgathiĩ nawe. Ũcio etagwo Kamande wa Kĩoi Mark, Mr Mark twĩna Officer Mark. Rĩu tũtirĩ tũrakinya ona kũina tondũ rĩu tũkinyĩte atĩ rĩu nĩ ainũka ena nguo cia borithi na nĩ akĩrĩ na kagũrũ ka ngũkũ haha na igĩtwo kũrĩa kwa borithi cia dogs iria cikoragwo na ngui. Rĩu nĩ ainũka na akora mũthee nĩ akũtengerete mũno. No imagine mũthee arahũma na nĩ kamũratina. No nginya nje katizi nĩgetha karute wĩra. Rĩu nĩ waumĩra na mwanana na wamwĩra rĩu rĩ twĩ haha. Rĩu wamwĩra niĩ nĩ ndatuĩkire mũborithi. Ĩĩ ndamwĩra rĩu niĩ rĩ ndathire. Waregaga kũinũka nĩkĩ gũkũ ũramba kũrigagwo wathire kũ na gũtirĩ na njera. Rĩu rĩ waingĩra njaganjo nĩ mĩeri 9. Yes. Ũcoke ume ũikare mweri mũgima. Nĩgetha ũheo rũtha. Koguo gũcoka mũciĩ rĩ nĩ mĩeri 11. Yes. Ĩni. Na ũtigĩre thimũ atĩ nĩ ũkũmera atĩrĩrĩ ndĩrĩũka. Ma. Rĩu nĩ matũre tu metereire no ũrĩa ndacomokire nĩ ngacoka. Tũtige kũ misuse thimũ. Exactly. Ĩni. Rĩu nĩ wamwĩra niĩ nĩ ndatuĩkire mũthigari. Ĩĩ. Na ndathomaga ngetha wĩra ndonire wĩra. Ĩĩ. Wĩiganĩra. Na wathoma nginya harĩa ũgũtwĩrĩte. Ĩĩ. Ngai Kahĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega atĩa? Gũtiarĩ maũndũ maingĩ. Ningĩ wĩna koci rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ kwega mũno. Ĩtwo kũhũra ngita nĩ koci. Ĩyo nĩ kothi. By the way, kũhũra ngita nĩkuo gwatũmire ũingĩrio kwa borithi? Mũtũrĩre wakwa nĩ ngita. Ngai. Ndiũ na ingĩona mũndũ agĩthakathaka na ngita rĩ, no tũhĩngĩcane. Ĩyo nĩyo yatũmire mwanake ũcio wakinya 80 athiĩ ahingũra gatuka kahĩa, acoka nje gũkunyakunya ngita na amĩenda e kahĩ ga class 6, nĩyo yatũma aingĩre na nĩ aingĩra wĩra. Wega. Na nĩ ũrarĩhwo mũcara mwega? Gũtiarĩ mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo. No nĩ njega. No nĩ ciakĩrĩte kwaga. Yes. Rĩu officially we wĩ mũborithi. Wega. Na nĩ wanjia gũpostwo na nĩ wainũka kuma hau. Rĩu rĩ, bandi ĩno rĩ yarĩ posted, yarĩ ya Nyĩrĩ, based Nyĩrĩ, koguo tũtingĩatindire ngĩtwarwo kũndũ kũraihu tondũ marenda njikare ha kũu. So ndaikaranga mũno rĩ, cũcũ witũ agĩkua. Nĩ atigĩte, nĩ twaragwo nĩ mũthee witũ, ĩ mũthee Kĩoi, nĩ atigĩte kĩrumi gũtigana kĩro kĩraũni. Rĩu ngĩmenya rĩu akĩrĩkia gũthikwo ndakũra rĩu nona rĩu. No nĩ ma nĩ igĩte ma tuĩka serious. My father rĩ, maciarĩtwo me seven, no atano rĩ marathirwo nĩ mũthigari hĩndĩ ya mbara. So cũcũ witũ nĩ arakarire mũno. Akĩmena borithi. It is possible. Nona eh. Atĩ arĩ marĩ cũcũ wanyu aciarĩte ciana 7, akĩũragĩrwo 5 nĩ mũborithi. Ĩ, mũthigari. Ikĩratha. Akĩratha. Ikĩrathwo hau nja. Rĩu nĩ arakarire mũno nĩ wĩra ũcio. Nona rĩu rĩrĩa akuire rĩ, twarĩra mũthee rĩ, ngĩkĩandĩka marũa ngĩresign. Ũkiuga nĩ kwanyu kwĩna kĩrumi? Ndũngiuga ũguo. Ũgenda kuga nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ, ndĩrathiĩ masomo ya juu. No nginya ũkĩhũthĩre ũgĩ. Yes. No we waiguire atĩa? Nĩ wendete rĩu ũborithi na rĩu nĩ wĩingĩrire, nĩ ũpostirwo, nĩ wanjiri kũ enjoy mũcara, nĩ wacoka werwo atĩ cũcũ wanyu nĩ augĩte Nĩ gũtikana. ndawendete. No nĩ harĩ mbara mũno, tondũ rĩngĩ ndaumĩra mburoti rĩ, ngona andũ makĩũra. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa borithi yetigĩrĩtwo mũno. Ĩni kono ririkane tene rĩ, tũngĩonire nginya GK, ngari yandĩkĩtwo GK kana nĩ ambulance, no nginya ũngĩorire tondũ we GK nĩ borithi, kana ya DV, kana ya thukuru yandĩkwo GK, we nĩ wakũra. Rĩu ndona andũ manyona ngona, "Ah, ũrĩa marandora ni ndĩ mũndũ wa andũ, ndĩ mwĩkeneri." Ngĩona aca, ngĩkĩandĩka marũa na ngĩtiga wĩra. Thutha wa gũcabu mĩaka igana? Mĩaka 7, 7 years. Aha, na wahurũkanga kũu? Ndahurũkanga. Ngĩona ngĩheo benefit twakwa. Ngĩũka Nairobi. Nĩ ũhikanirie? Nĩ ũhikanirie? Ĩni, ndikĩna mũtumia. Wamũruta kũrĩa kambĩ? Twanĩrio gũkũ andũ-inĩ. Rĩu mũtumia ndũngĩkĩruta kambĩ, nĩ ũguo togĩtunyire mwenzako. Rĩu twakĩrĩ mwakĩrĩ nake kĩganjo? No gũkũ andũ-inĩ ũguo. O ũkĩinaga? Ĩ, o ngĩhũra ngita na kĩnaki. Nĩ wahikania? Ndahikania. Rĩu ndoka rĩ, Watiga wĩra? Ĩ, ndĩna tũbeca. Ngĩiga tũmaũndũ tũigana ũna mũciĩ gũteithia aciari tondũ makũrire. Ngĩciria nyingĩre wĩra-inĩ matatũ. Woka Nairobi? Ĩni. Ũgũre matatũ? Nĩ wakĩrĩ na benefits njega we. Tondũ ndĩracia ndagũrĩte mbeca cigana. Rĩu ndoka rĩ, ndĩroheterere ngari rĩ, ngĩona makari makuagĩra harĩa Jack and Jill, mabundi ma runga mathia lunga lunga, ona eh. Ngĩmenda, no ngĩirwo kũmona nĩ hinya mũno, no ndĩrerirwo kĩmwe kĩarĩ kũndũ gwĩtagwo Nunguni, Kamba. Ngĩthiĩ nginya kuo tondũ mũndũ wĩtagwo wa Mũcoko, makanika wa Makandara. Twathire twekora kĩpangĩtwo handũ na mũthuri wĩtagwo Mũnyau. Kumbe kĩpangĩtwo tondũ gĩtirumaga nĩ gĩa gũthitũra. No tũgĩigua gĩakwa rĩu ndiendaga kũmenya ũndũ ũngĩ, tũgĩthogorana gĩkinya ngiri 18. Bathi? Nĩkĩ macio marungarunga mabundi marĩa metagwo wahĩa. Ndakĩgũrire, no nĩ thĩna ndĩigĩrĩire tondũ ndakĩgũra rĩ, twakĩrurumia na tũkĩrĩkania nake hake harĩa handũ hainamu, tũkĩambatĩrĩra harĩa he thukuru ĩtagwo rĩrĩ, thukuru ĩtagwo Changoli ĩrĩa yacinĩtwo, gĩgĩcamũka. No ndingĩacokire kũmũnegenia tondũ ndĩrenda gĩtwo gĩakwa. Ũrenda ngari. Ndokire nakĩo na thĩna mũingĩ mũno tondũ twokire thikũ cigana, one week. Ngai, kuma Ikamba? Kuma Macako. Macako. Akĩrĩ kilomita 1 ĩgacamũka, kilomita ĩgacamũka ũguo, mbuti kĩiyũire mĩtũngi ya maĩ. Rĩa mũico ndagĩkĩrire mũgithi-inĩ mbogi, ngĩkĩoya rĩrui. Ndagĩthondekire mũno na ngĩgĩtura. Ũgĩgĩpimp. Ĩĩ wega mũno. Gĩtĩ gĩa thutha ngĩruta ngĩkĩra speaker. Ĩĩ we. Ngĩkĩra rwĩmbo. Nĩ gũchuna. Ĩni. Ngĩkĩra rwĩmbo. Nĩ kĩarĩa mũno runga runga. Yes. Nĩ ndacokire ngĩkĩendia. Yes. Rĩu ngĩingĩra Nĩ gĩacokia mbeca na gĩoka wega. Ĩĩ ngĩkĩendia. Rĩu ngĩtuĩka ndereba wa nyanga. Manyanga. Iria cia mbere biũ. Ĩĩ. Cia buruburu. Yes. Outering. Wewe, ĩ ndũgũgĩthũka. Ai, rĩu twekagĩra tũmindira. Ĩĩ, o nĩ ũtũrĩte matũ? Ĩni, atĩ ti gũtũra. Tũmindira tũhutithagio gũtũ. Ĩĩ, Ũkahutithia. tũ-magnet. Ĩĩ, na ngari ng'ima we na conductor gũtirĩ kwaria nĩ birimbi nĩ prrr, kũiga. Prrr, kuua. Ũrĩa ario hwainĩ mũgĩkanjana. Koguo no ikanga rĩngĩanjire no prrr, ngamenya nĩ ciathiĩ. Ĩĩ. Wĩna tũmindira matũ? Ĩni, ĩni na kinyatha na maratũ ma open metagwo ziko. Ĩĩ. Rĩu ndĩna gakere. Wewe. Ĩni. Rĩu ndĩrauma wa mburu. Mwaki. Ate? Wa mburu. Warembo si watahema hii buruburu. Kũria ũroria. Ate? Kaĩ ndonyetwo box. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ nganya. Na nĩ nganya. Ndathũkũmire o rĩmwe rĩ. Ngĩona tondũ wĩra wakwa warĩ wa kũina rĩ. Ndikũtiganĩria. Ngĩandĩkwo nĩ Mũcaimo. Yes. Ngĩandĩkwo nĩ Mũcaimo. Nĩ wĩra wetha watiga rĩu matatũ. Ĩĩ rĩu ndĩmahũrĩre ngita. Yes. Ngĩhũrĩra Mũcaimo ngita, ngĩhũrĩra Mũraya. Kĩgia kĩnyandĩka. No gĩgakinya gũtuĩka rĩu nĩ kamande rĩ. No ndacabire kidogo. Hau nĩho tũrenda kũigua. Ũini wĩ thĩna mũno. Mũini nĩ athikĩrĩria ũrĩa ũrenda kũina. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrathiĩ kũrĩa mũraina. Mũcaimo kana kĩgia kana Mũraya e harĩa mbere nĩ ũraina. Arĩingĩra thaa 7 cia ũtukũ. No wanjirie ngita thaa 1. Aheo 100,000. Akũkunya igĩrĩ. Nĩcio nyũmba, nĩcio wĩna mwana, nĩcio mũtumia, nĩcio caruni nayo na wathiĩ wenjwo. Na ici igĩrĩ. Wona rĩu. Atĩ arĩingĩra thaa cigana? Thaa 7. Ĩĩ. Nĩkĩo ona niĩ ndaciakwa. Niĩ kũrĩa performaga. Niĩ thaa 3 ngoragwo ndĩ stage. Tondũ ndamenyire ũndũ ũcio mũno. Ndaũmenire mũno. Kĩgia kayo cigana? Magwo 100. Igĩrĩ. Na ndĩ mũnoru kũmũkĩra. Ndĩ ndĩrakua igĩrĩ ndĩ niĩ mũnoru. Rĩu rĩ, 2001 ndakirire ngiuria hai andũ aya mainaga nakĩ to kanua. Ĩĩ, kaĩ mahũthagĩra kĩ? Tondũ ndĩrathiĩ studio ngamahũrĩra ngita ngona maina na kanua. Ndethagĩrĩra kĩndũ kĩngĩ mangĩina nakĩo kĩ mwĩrĩ ngaga. Ngona no kanua ngĩmenya gaka gakwa. Bas. Okorwo nĩ magego mamunyaga nĩ ngũmunya. Nĩ ũkũmunya. No wĩ mũnoru ũguo tũkũinũkia 2,000. Acha ndigũthiĩ na igĩrĩ. Na wahũra ngita kuma thinacara. No hĩndĩ ĩmwe rĩ twĩna gũkũ Gatũndũ rĩ. Mũcaimo twetĩtwo nĩ Uhuru. Minister wa finance. Yes, treasury. Ĩĩ. Harĩa mbere Mũcaimo akĩina kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ rĩ. Uhuru akiuma na njeci yake. Mũthuri ũmwe wĩũka mũtungu mũno akiuga atĩrĩrĩ, ndũĩ Mũcaimo harĩa mbere araina cai wa 14. Ohete mathaga. Gĩthuri gĩgĩũka hakuhĩ na niĩ kĩbunda kĩa mũthemba. Akĩnjĩra wĩ mwega, ĩĩ nĩ kwega. Treasurer wanyu nũ? Ngĩmwĩra nĩ niĩ. Akĩnjĩra ĩĩ na nĩ ma we nĩwe mũnoru bandi-inĩ ĩno. Ngĩmwĩra nĩ niĩ. Treasurer ndangĩhĩnja. Akĩnjĩra rĩu rĩ, mwĩrwo mũnyue kanyamũ na mũrĩe kĩndũ kĩrĩa mũkũrĩa no ti cia mũcara. Ngĩmwĩra ĩkĩra haha na kĩjaketi. Reke ngĩkwĩre. Ekĩra cigana? Ndahũra ngita burati. Ti tondũ ndĩraigua nĩ kĩnyamũ kĩimbu. Ndiũĩ nĩ kĩ ekĩra. Yes. Na wĩ ngita-inĩ. Ĩni. Rĩu Mũcaimo akiuga ngita thĩ rĩ. Ndambire gũteng'era kĩoro. Yes. Ngethiĩ rĩ. Gũtara. Eni. Na rĩa Njomo. Igana. Ate. Ndaiguaga makiuga kamanda kwa stage ngamenya nĩ gĩtonga mareta ũguo aya. Nĩ mona ũkũre bandi ĩno rĩu. Na Mũcaimo arĩ kũhe 2 Gs. Arĩ 2K. nengere igĩrĩ, ona cikinyagĩra nacio ya mũthenya ũyũ ũngĩ. Embe nyume iruma ndakamenya harĩ ũndũ athire na mbere. Mũndũ ũrĩa wonire rĩ nĩ drama ũmũthĩ, wahũra drama. No ndamenyire kĩranengerwo. Yes. Koguo ngĩmũkunya igĩrĩ. Ngĩmwĩra nĩ twaheo kanyamũ we na ndũkere acio angĩ. Ngiumĩra. Ona icio kũheagwo igĩrĩ rĩ. Ndacigĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ ndĩraigua nĩ irandanga. Yes. Niĩ ndĩtũkane na ici. Ici nĩ nyingĩ ni. Na nĩ njerũ. Nĩ njerũ njerũ. Wakĩmenya nĩ ciaũ. Yes. Rĩu rĩ. Hau no ndaiguĩrĩire thuti ya kũina. Koguo ndaikarire ngĩtunga nyĩmbo. Ndatunga nyĩmbo. Hĩndĩ ũraikara kũ Nairobi ũraikara kũ? Ndaikara Mbotela. Mbote. Kũu nĩ kũ? Mbote nĩ Islands. Islands. Ĩĩ, Makandara. Ĩĩ, Makandara. Ngĩthiĩ ngĩtunga nyĩmbo. Ngĩthiĩ studio. Ũkĩrĩ na mbia? Mbia wane ũthangĩrĩte rĩu. Tigiti cigana? Rĩu ndĩretha producer rĩu. Agu nĩ produce. Ũrĩte cigana? Ndigeti nĩ tondũ ndagũrire kanyũmba. Tũtũ twa kanjũ. Oh, haiya. Ndĩrandirodi ni. Hai. Ici cia kanjũ? Ĩni. Haiya. Ndĩrandirodi. Ehe. Rĩu nĩwamenya. Rĩu ndũrakombora nyũmba. Acha. Rĩu mbia nĩciathira. Ndathire ngĩtunga rwĩmbo, ngĩtunga nyĩmbo, ngĩthiĩ ngĩetha producer, ngĩaga. He producer ũmwe ndarũmĩrĩire kuma Ngirogoni, ũmĩte gũtwara ngari garage. Agĩtiga gĩthondekwo, rĩu ndĩmũinagĩre tũrwĩmbo tũrĩa ndungĩ. Twambatire kuma Ngirogoni atarĩ araria. Tũgĩũka akirĩte. Niĩ hana karendio. Agĩthire mũndũ ngahinya pause. Marĩkania ngambĩrĩria. Mageithania twoka rĩ, he nduka yarĩ mũtumia wetagwo Julia Lucy. Akĩingĩra ngĩhihinya pause. Akĩgeithia Kamaro, akĩgeithia andũ angĩ hau. Ningĩ akiuma. Ngĩmũrũmĩrĩra, ngĩmũrũmĩrĩra. Akinya gwake nduka-inĩ rĩ, ĩkĩhingũrwo kamũrango kahingũragwo akĩingĩra. Ngĩrigwo, ai. Nĩ egũgũ Ndikwaragia na mũndũ wa thĩ. Ngai. Ũyũ nũ? Ngĩrigwo kau karĩ we. No rĩu rĩ, ndiatuire nĩ ũndũ. No gakaceti kau rĩ, nyĩmbo ĩrĩa ndatungĩte rĩ, ndiacinire. Ndathire njĩgate. Nĩ kũrakara. No ndacokire o ngirĩte rĩ, he mũndũ wĩtagwo Makibi James. Yes, the late. The late. Twarĩ ndũgũ mũno. Ngĩtuka tũrwĩmbo tũngĩ. Ndetha producer ndaga rĩ, anjĩrire tũmbuke studio. Koguo twathire studio tũtarĩ na mbia. Tũthiĩ tũkĩina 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 tũrwĩmbo. Mami witũ nĩkĩ wekire baba kĩgarũrũka. Kau nĩko karĩ ka mbere. Tareke tũkarore ha atĩ karĩa kangĩ nĩ ũteire. Tũcio ũngĩ nĩ ndeire ndingĩririkana. Na nĩ ũramenya mũndũ ũyũ ũrakũrũria ũguo nũ, nĩ ũmũĩ? Marĩ o kuo rĩu maũndũ mangĩ nĩ personal. Aya, Ngai nĩendwo nĩ Ngai. Rĩu rĩ, twathiĩ rĩ, twaina rĩ, ngĩtiga master ciothe kũu. Yes. Thĩinĩ wa kaseti ĩyo rĩ, he rwĩmbo rwainagwo. Ũndĩ wa Kamau ndaiga ndingĩkira rĩngĩ. Wa Kamau. Wa Kamau coka gwaku. Wa Kamau. Rĩu rĩ, radio station ciarĩ cia ma-producer. Yes. Ũndũ ũngĩahũrĩirwo. Nĩguo ndirĩ kanyamũ. Yes. Ndatiga master yakwa studio. Ndirĩ ona kĩ. Mũndũ ũmwe akiuma Mombatha, agĩũka kũina. Etagwo Waitiki. Wamũĩ. Yes. Ndamũhũrĩra ngita ngĩmwĩra ndũkanengere na teni. Ndĩhĩra master ĩno niĩ nyume na nayo. Akĩndĩhĩra ngiuma. Ndaima rĩ, ngĩthondeka kaseti. Yes. Ngĩnengerana. In fact ndakanengeranire gũkũ gwa Kameme. Yes. Gakĩhũrwo wiki ya mbere ndaiguaga gakĩina ndĩ barabara ĩtũ mĩkawa-inĩ. Ngateng'era kũmera nĩ niĩ. Ũcio nĩ niĩ, tiga itherũ rĩu mwĩna rĩo, nĩ niĩ. Mũrĩ mũkĩmenyaga nĩ niĩ mũraigua. Nĩ kũigua rĩu ndĩ mũũru. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyĩmbo irĩkũ tũrahũrwo irahũrwo gũkũ Kameme dem days? Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ niĩ ndĩrauga, mami nĩ kwekire baba. Yes. Rĩu rĩ, Kĩgarũrũka akĩhana nĩ tũkũina mũndũ mũgima arĩrage ta mwana atũmboaga rĩrĩa areka ta kĩũgũ. Atĩ nyamũ thiũrũrũka. Reke kanyamũ gathiĩ rĩera-inĩ rĩu. Mũndũ ũmwe wĩtagwo Kabeu, Paul Kabeu, akĩenda karwĩmbo kau mũno. Nĩanjethire akĩnyona. Yes. Akĩnjũria nyuĩre CD, ngĩmwĩra thondeke na kĩ? Gĩateire. Akĩnjĩra CD karĩ mbeca cigana, ngĩkĩmwĩra. Hĩndĩ ĩyo kwĩna karũgano karerwo atĩrĩrĩ, andũ kwĩna andũ a Illuminati. Kwĩna andũ a ngoma. Mena mbia nyingĩ mũno. Nĩ warutwo rũrĩmĩ, na ũkarutwo maniũrũ, ũkenjwo ngakũ. Rĩu mũndũ ũyũ akanjĩra atĩrĩ nĩekũndeithia, ngĩmenya rĩu nĩ rũrĩmĩ. Rĩu nĩ rwathiĩ. Na nĩma anjĩrire atĩrĩ ndahũra ngita Citrus. Akĩnjĩra aigua rwahũrwo nĩ DJ rĩ, gakaseti. Akĩnjĩra rĩu ũka, rũciũ rĩ, nĩ Juma, ũkaina kũ? Ngĩmwĩra o gũkũ. Ndũrenda kuga. Tondũ kwĩna rũgano rwa andũ mararengwo ndĩmĩ. Ngĩmwĩra ngaina o gũkũ, ĩ kũndũ andũ maramenya nĩgetha angĩnjoya rĩ, nĩekuoneka. Akĩnjĩra ke ndarehagwo 1,500 Citrus. Yes. Akĩnengere 18,000. Kai. Akĩnjĩra ũthiĩ ũthondeke CD 10 na ũndehere. Ngĩinũka. Yes. Nayo ndora mbeca icio ũguo ngarigwo atĩrĩrĩ, mbia ici ndĩcihutie kweli. Itikwaria. Ngĩhutia 100 rĩa mbere rĩ, Ti rũrĩmĩ rũrĩ kwĩmunya. No thĩna nĩ mũru. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ etĩkagia tiga kũrogwo. Rĩu wĩragwo nĩ mũru kwĩ ngui. Ma. Ti ngui ũngĩmĩra waca nĩ ĩtigaga. No thĩna. Ndũngĩ- Nĩ gunyũ gunyũ. Nĩ kwakĩrĩria. Gũkumĩra. Rĩu rĩ, ndathondekire. CD icio. Ũkĩona mbeca itina kũrĩa. Ngĩona hatirĩ na thĩna. Yes. Haiya, hwaĩ-inĩ agĩũka. Oka rĩ, akĩnjĩra ndũkũhũra ngita gũkũ. Ndũrarĩhwo 5,000 nĩ gũkũrĩha. Ingĩra tũthiĩ. Ah, ngĩmenya nĩ ũguo. Wathiĩ kwenjwo. Ingĩra tũthiĩ rĩu nĩ kwenjwo. Ĩra mwathani rĩu nĩwe. Nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Wona we kũgeria kwehera hau. Gĩate. Nĩ ndathira. Ngĩona ngari yahũrwo mwaki. Mũndũ nĩ mũnyotoku. Yes. Tũgĩũka. Tũgĩũka. Ithuĩ kuma Citrus. Ĩrathiĩ ekĩrĩte CD nĩwe ĩraina. KBC. Gĩti-inĩ. Akĩhingũrĩrwo. Haiya. Oyo nginya thigari cia gĩti-inĩ. Tũgĩthiĩ kwa Gĩthweri. Gĩkora mũndũ wetagwo John Obongo Junior. Yes. Kĩmũnengera CD igĩrĩ. Twĩ ngari-inĩ rĩ, ngĩigua rũkĩinĩ wa Gĩthũngũ ngĩmenya ĩ mũndũ ona angĩkĩruta rũrĩmĩ anga nĩ agĩrĩire ĩ. No arũkue tondũ rĩu rĩ Angĩkorwo kũrainwo gwa Gĩthweri rwakwa. Ĩ, gwa Gĩthweri na gwa Gĩthũngũ. So ngĩthondeka ndeithia ngĩthondeka maratathi ngĩruta CD ngĩanjĩrĩria ũguo o we rĩ ngĩanjia kuona anga nĩ mwega. Akĩnjĩra tunga nyĩmbo ingĩ na ihenya. Yes. Ngĩthiĩ ngĩikara thĩ ngĩoya karamu. Composer. Ngĩmenya we na wera mũru. Tunga. Yes. Ngĩigua switi para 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 Piritoni yakwa. Switi para para Ĩyo nĩ para. volume 2. Atĩ? In fact twathire nake studio. Tareke tũhutie hanini we. Niĩ rĩu niĩ ngĩmakire ndĩrakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ maũndũ maku metirire atĩa? Ĩni, rĩu ngũrire. Rĩu ndege yaku nĩ ũmbũkire? Ai, ndĩrĩ gũkũ. Ĩ rĩera-inĩ rĩu nĩ njethagwo gũthiĩ. Atĩ? Ĩni. Ĩ rũrakĩrega gũkĩingĩra haha nĩkĩ parapara? Rũu. Naone rũu rũu. Atĩ? Rũu. Inegene rĩaku nĩ ndĩra rĩmisi. Inegene rĩaku rĩcama ta roiko. Inegene rĩaku rĩ mũrĩo ta ũkĩ. Inegene rĩaku rĩhana ta rendio. We wanjia para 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 nyanjagia gũcũnga. Switi para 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 na kĩzunguzungu. Switi para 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 piritoni yakwa. Switi para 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 piritoni yakwa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ waina rũnyamũ. Ndaina parapara. Yes. Reke rwĩmbo rũpik. Rĩu rĩ, rĩu no nja kũrũĩrwo nĩ media. Yes. Rĩu rĩ, ma producer rĩ. Nyĩmbo icio ũraina rĩ, nĩ story ũreciria kana nĩ maũndũ mamwe live ũgatukania na ma gũkũ? Reke ngwĩre mũthoni witũ. Ndingĩinire Wanjikũ kana Wairimũ tondũ Kamaru ainĩte akĩambĩrĩria monake. Yes. Wona? Wahome nĩainĩte. Cia Su na Mace Waithĩra. Nake Ndemethio karaina Ndukũ. Ndukũ nĩ amba akua. Rĩu kwanja rĩu hau niĩ ho. Ngĩũrĩra marĩtwa macio mũno. Ngĩmenya rĩu niĩ ngũthiĩ raini yakwa. Abotige waingĩra industry waigua mũndũ wothe ũrĩa araina. Waigua Kamaru na nĩguo athĩire arainĩra nginya Kenyatta. Araina cia Agathoni wakwa. Wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩgia. Kĩgia aina ya Gaceri. Gaceri. Mũndũ ũgwĩtwo Ndemethio araina Nduta. We wamenya we ũgũthiĩ nyau kapusi gakwa. Niĩ ngũthiĩ parapara na nyau. Yes. Andũ me stress. Kũu nĩ manjia kuona ndawa ya kĩ. Koguo mũndũ akĩra rwĩmbo rũu. Yes. Ndarauma ha. Arenda o wana. Reke ngĩkwĩre. Rwĩmbo piki. Rwĩmbo hũrwo. Rwĩmbo ũka. CD ĩyo nĩyo rwĩmbo rwĩtagwo tahĩka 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 warigia nderagwo ndahĩka itarĩte matahĩko moime kũ. Atĩ? Ndwaigua rĩu maũndũ ma ndĩraina? Atĩ ndathiĩte kwa mũndũ mũgo gwĩka research ya wĩra wao bituko na saraka ciria ndonirio nĩ cia ngoma. Rĩu no igua maũndũ macio. Tondũ ndakũrire maũndũ ũrerwo atĩ ndware nderu cia mbĩa, njuĩrĩ cia iniũrũ rĩa mami. Mami ndĩraruta njuĩrĩ na metero na mũthee iriuma atĩa? Wakĩrĩ mbara theri. Wona rĩu. Rũnyamũ waigĩrĩra? Ngĩigĩrĩra. Reke rĩu nyamũ ciũke wega. Yes. Rĩu rĩ, o kabe ũhoro ũyũ rĩ, kĩnjĩra ina rũngĩ. We no kũina. Oya volume ĩngĩ, rĩu nĩ volume 3. Nĩ wamenya ngĩthiĩ ngĩina kanyau. Ĩyo nĩ yaringire chat wega biũ. Atĩ? Kanyau nĩ kagũthire biũ. Gaka. Hey! Miau karekia gũkua na njari nĩ ndonire arĩ wega ndabarĩre mathiko bĩa wero gathikwo ta shujaa gathikwo ta shujaa kana hero kĩa kĩarĩ kĩnene mocarĩ-inĩ tũkĩrorera mwĩrĩ miau kapusi gakwa gakomete ta ĩndĩ kanyua iria ota ĩndĩ kanyua iria kwĩna riũa miau kapusi gakwa miau kanyau gakwa miau kapusi gakwa bye bye. He nyau yakua kana no maũndũ ũrakoma ũkarota kamande. Ĩno rĩu nĩ part 2. Original gari nĩ gakuire uma nĩ mathiko. Tondũ ndarĩ na kanyau getagwo Chiko. Kandũrire mũno. Gakua. Gakinyirwo nĩ mũndũ wa mĩgate. Nona banga mĩgate mĩingĩ na makĩrĩti. Rĩu atwarithĩtie ũguo nako Chiko kahũni gakomete harĩa yakwa nja. Agĩgakinya. Nĩandũrire mũno. Ndaiguĩte ndikarĩa mũgate. Ũguo kau nĩ ũhoro wa ma. Ũyũ mũndũ ena maithikiri na kirĩti cia mĩgate. Ĩĩ rĩu ndarona mbere. Gaka nako rĩ? Getoro nĩ kahũna. Gagakĩigua nayo nduthi maithikiri rĩ, ongera ngĩruruma. To matanga. Kanyau kũra. Ũkiuga ndũkarĩa mĩgate. Mwerite nginya mathiko magĩgathira rĩ. Ona mũgate ngairirikana kanyau gakwa. Niĩ rĩu ndĩrenda ũkanjĩraga ũgũrũki ta ũcio ngatiga stress. Rĩu mathiko mathira ũgĩciria reke ndĩe mũgate. Ũkĩmenya rĩu Chiko gagĩkua. Chiko gagĩkua rĩu nĩ rĩu kuma hau rĩ. Yes. Rĩu njũkĩte nyinĩte. Rĩu no rwĩmbo ũraigĩrĩra. CD after CD. Yes. Kaikaraga ũguo ũguo. Rĩu nĩ volume 3. Volume 3. Wow. Toka volume 4. Karanga chapo. Nĩ ũhingũrire nduka ya nyĩmbo. Kabeo nĩ o kabeo ũyũ rĩ nĩ twarehana mũno. Abangĩra ndaci nene mũno Narok. Twathiĩ twona mbia akĩnjĩra njige nduka. Koguo ndahingũra gatuka. Yes. Kena kaseti na CD. Rĩu nĩ waina rũrũ. One rũrũ rwa ng'aragu. Na ici nĩ cia mũtu wa raha rĩu ici. Karanga chapo. Rugane nyingĩ caragia thĩna nao andũ andũ harĩ ruga yao ĩno niĩ wa kĩoi ĩrĩa ĩmakĩtie nĩ ruga ĩrĩa yaragio nĩ andũ mĩkawa-inĩ ĩno niĩ wa kĩoi ĩrĩa ĩmakĩtie nĩ ruga ĩrĩa yaragio nĩ andũ mĩkawa-inĩ mwaigua mũraya agĩciĩta thiomi ndekĩte research nginya mĩkawa-inĩ tondũ ngĩtonya katerine ũtoĩ thiomi icio no ũnyuire soda tondũ ngĩtonya katerine ũtoĩ thiomi icio no ũnyuire soda we ũkaigua karanga chapo gĩtheri mbira sukuma sosa lete mandazi surwa bei ni moja sotani vinje icio ciothe nĩ thiomi cia mĩkawa-inĩ. Rwĩmbo mboka. Rwĩmbo rĩ ndingĩatigire ũhoro wa cabaci na andũ tondũ nĩ waigua ndaciendagia Mwea. Gatuka karĩa. Kĩambĩrĩria rĩ ngima na andũ language ĩyo nĩyo ndaiguaga. Yes. Lete tear gas ngamenya nĩ biribiri. Lete karara ngamenya nĩ cabaci kĩenyũ. Yes. Wona rĩu sosa ũgari sosa ngamenya nĩ kĩenyũ ka ngima. Yes. Koguo ndingĩatigire rwĩmbo rũu. Hau no CD ĩyo nĩ ĩna rwĩmbo rwa teacher teacher. Teacher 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 ũkĩinĩra mwarimũ. Ndingĩariganĩrwo nĩ arimũ. Yes. O harĩa wakinyire. Wokĩmainĩra ta reke tũmahutie. Teacher teacher we mwarimũ wakwa teacher Harĩa tũgacemania menye no ngakũra Kisii. Cine TBT cia biũ. Ĩni biũ. Ngogoyo. Ndwaenirio kĩnjĩra 5 na 5 ciũkaga 10. Kĩrĩma kĩa Mount Kenya kĩnjĩra nĩ kĩrĩ mbarabu. Maĩ mathagana na thiriba matitukanaga. Na ndambĩria wega hau mwarimũ ngona ndwaenirie. Maĩ ti cha ngoro ya nyoka wanjĩrire atĩ nĩ mũtwe. Na nĩguo tondũ tũkĩũraga nyoka tũthimago mũtwe. Wanjĩraga ngoro no nginya hũre maita 72. Na nĩguo tondũ ndathimaga yakwa na ndĩrĩakĩria we. Ticha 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 we mwarimũ wakwa ticha ĩ. Harĩa tũgacemania ũmenye no ngakũra Kisii. Ticha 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 we mwarimũ wakwa ticha ĩ. Harĩa tũgacemania ũmenye no ngakũra Kisii. Mwanake akũrire ũyũ. Rĩu niĩ thiĩte. Mwanake wa kambiti akĩrĩ ũroiga taũni. Rĩu reke ngwĩre. Nduka nĩ wahingũra. Nduka ndahingũra. Yes. Gũtirĩ mũgithi ũretanwo. Kamande atarĩ ho. Itarĩ ho. Ngai. Na nĩ niĩ nda wa mbere kũ introduce nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Kũhũrwo piano. Yes. Na saxophone. Wow. Ũguo ikĩgamba rĩ. Ĩĩ. Ĩyo yarĩ idea yakwa. Wow. Waigua nyumĩte kũrĩa kwa mbirarũ na icio nĩcio ihũthĩkaga mũno kũrĩa. Yes. Koguo ngĩ implement nyamũ ĩyo. Yes. Ngĩmĩ introduce nyĩmbo-inĩ ciakwa. Na nĩ yetĩkĩrirwo nĩ andũ mũno tondũ ingĩathire ndĩmĩgambie handũ rĩ. Hetwo mũndũ ũngĩ nĩ kwaiguĩkaga ai Ĩyo ti ngita ya Kamande. Koguo ndathire ũguo rĩu nĩnyinangĩte ngĩũka rĩu rĩ gũkĩrehwo gathuri kuma Suma Ethiopia getagwo Mathenge. Ndĩ nyũmba ndorete TV ngĩona kararirio Gĩkũyũ ndarauga ona kĩ. Ngĩoya mbairũ. Mũtũngi na mũtũngi. O hau hau ngĩandĩka. Composing. Haraka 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 na ngĩkira. Makiuma airport magĩũka agĩtwarwo mũkawa-inĩ kwĩra no kũrĩa ndarauga ũndũ ngĩthiĩ studio. Ndathiĩ studio rĩ ngĩikara thikũ 2 ngĩona ndarĩ auga ũndũ. Mathenge ũyũ. Ndaragia. Karĩ kawangũra. Ararĩrio no kwĩhũgũra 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 ai. Ngĩona haha nĩ kakara. Ngĩigĩrĩra rwĩmbo. Ngĩrũneana. Gũkũ Kameme. Na kũrĩa kũngĩ. Ũkĩanjia kũhũrwo nao nĩ manjĩria rĩrĩ kũgĩa na ciũria. Ũyũ ararĩ ũ. Reke rwĩmbo rũgũthe. Mathenge Badia. Thikũ ya gatatũ gokĩte mbandi. Thikũ ya gatatũ rũkĩinwo. Gakĩaria. Ya kana gatiaririe. Ya gatano gakũrire no ũtukũ. Bangĩte gũthiĩ rĩu gwetha twoe video nako rĩ. Gakiuma irima. Nĩruo rũu. Nĩruo rũu. Ũcio Mathenge. Igwe gita. Igwe rĩu saxophone. Igwe. Tũrakenete mũno tũiguĩte Mathenge. Baita wa Mau Mau nĩaracoka Kenya. Kĩwanja kĩa ndege kĩiyũrĩte gĩothe. Kanini na kanene General nĩacoka. Eguka nĩanjĩraga General Mathenge arĩ waki nĩwe matemetwo nake. Nĩkĩo ndokĩrĩte na ngeumba wega. Gatũnge General kumbe nĩ kauci. Mathenge wamba kũnjongia gĩthemba. Nĩtwagũcanũka amba coke kwanyu. Mathenge wamba kũnjenũrũ kauci. Nĩtwagũcanũka amba coke kwanyu. Ũnyamũ tamba. Andũ marutaga ora. Kagwetwo ora. Rĩu reke ngwĩre. Rũnyamũ ĩni. Atĩ? Rũnyamũ rũgĩũka. Wonire Ngai na maitho. Ũkĩrĩa biũ. Koguo rĩu no ndĩrahũrĩra andũ ngita. Yes. Rĩu twaingĩra na Demethiũ tũrathiĩ macu nake. Kameme nĩanjia gũthondeka mĩgithi. Yes. Tũgathiĩ Mĩrũ. Na ndetwo kona andũ nĩ hena kaũndũ mauga. Hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ carnival. Yes. Anene a gũkũ kwanyu rĩ. A hĩndĩ ĩyo rĩ. Ndagwetwo makiuga andũ angĩ matigambe kũina. Yes. Ũcio ũraina maũndũ mau kĩambĩire tondũ andũ othe nĩwe marenda. Marenda ũrimũ. Ngĩingĩra stage rĩ, mũndũ wa mbere kuona wete kũgũrũ kũmwe igũrũ nĩ mũrũ wa Ngĩna. Ngĩmenya nĩ gacika. Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Nĩwe ndambire kuona harĩa mbere wete kũgũrũ igũrũ. Mena mũndũ wetagwo Ũkĩinya ici cia kapuci. Ĩni, karanga chapo kwanja. Karanga chapo. Nginya ũmũthĩ nĩarũrete mũno. Wow. Ndakenire mũno kuma hau ngĩpick rĩu ngĩanjĩrĩria gũthiĩ ũguo ngĩthiĩ rĩu nĩ kũina rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Yes. Rĩu nani ngĩmenya rĩu nani tondũ nĩ ndĩramahũragĩra ngita ngũmahũrĩra no nani no ngwĩhũrĩra. Yes. Koguo nyĩmbo ciakwa ciothe ndĩhũrĩire ngita. Nĩ ndĩhũragĩra nginya thaa ici. Wow. Ona rũngĩ ndĩrenda kũina rwerũ no nĩ ngwĩhũrĩra ngita. Rĩu ngĩũka volume ta 10 rĩ. Atĩ 10? Ĩni ngĩrĩ mũthiu mũno. Ngĩinĩra Ngai. Rĩu nĩ wahonoka? Acha. Ngĩmũcokeria ngatho ngĩpikire. Rĩu ndĩmwĩre nĩ wega. No nĩ ũrathiĩ kanitha nĩ ũhoyaga. Ĩĩ mũno na maũndũ ma kanitha rĩ. Gwitũ gĩcagi nginya ũmũthĩ nĩ thiaga. Wow. Mũno. Rĩu ũkĩuga reke nyine rũmwe rwa Ngai. Ndainire kaseti ng'ima. Ngĩthiĩ ngĩina Ngai no akũrute from nothing. I will do something, oh, become someone. Ai. Reke ngwĩre kana ndikoni. Ate. Rĩu no nginya tũrwethe atĩ Ngai no akũrute atĩ maũndũ nĩ mahiũhire. Ona ndagĩcenjio rĩtwa rĩa andũ rĩu kuma ndekeo. Nĩ ndikoni. Mũtungatĩri. Atĩ? Ĩni. Rĩu ngamenya inyuĩ nĩ ngũmũtungata tuĩ. Mũtikamake nĩ niĩ na inyuĩ. Yes. Ngĩina rũu. Rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Baba reke ngũinĩre herũtha ngwambararie reke nyine kĩgoco gĩaku baba nĩ ũndũ wa marĩa mothe we ũnjĩkĩire. Wewe ndikoni ũyũ. Nĩ ũcio ndĩraina atĩ rĩu nyendie. Nĩ Ngai ndacokeria ngatho. Nĩ maũndũ nĩ mawĩko marĩa agwĩkĩire. Nake nĩendete kũgocwo mũno rĩ. Ngai akĩigua nĩ ahutio. Yes. Reke rwĩmbo rũthiĩ. Rĩu ndĩretwo nginya makanitha. Ũraiga Ngai no akũrute from nothing. I will do something, oh, become someone. Kwanja ngamba ngaina atĩrĩrĩ arutwo a mwathani marĩ andũ simple Jesu amarutĩte o kũndũ simple ndamenya kũrĩa andutĩte rĩu ngĩtua arutwo a Jesu. Yes. Ina reke ngwĩre rwĩmbo nĩ rũka. Rwĩmbo nĩ rwathiĩ. Nĩ rwathiĩ. Rũraina kanivo no kaina kanitha. Ngĩciria rĩu kana ngĩcenjie honoki ngĩmenya acha we. Ngatabe kinya bijikire gatagatĩ. Atĩrĩrĩ. Ethake kama mimi rĩu njambĩjikire. O nĩ ũra contemplate kũhonoka? Ndĩreciria No hena roho wa ngoma. Ti ngoma. Nĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ aingĩ. Mwena ũngĩ nĩ aingĩ. Ũguo rĩu ngĩona rĩu njikarĩte gatagatĩ. Na ona rĩu no nyinagĩra Ngai. Yes. Na niĩ baby top ndiaragia. Ona twarĩtie nawe mũno ũmũthĩ. We nĩ wa mbere ndiaragia ndagĩka 10 itagwetete Ngai. Wow. No nginya ndwaririkana kũrĩa kũrutĩte maũndũ marĩa wĩkĩte kũrĩa ũgereire marĩa wanona mistaken identity rĩngĩ ũkahũrwo nĩ andũ ĩka mũndũ gekĩrĩte nguo ĩhana yaku gateng'erio gakanyongoera harĩa ũrũgamĩte ũkahũrwo ũgakonyorwo harĩa ũkerwo nĩ kanyu. Rĩu maũndũ mangĩ nĩ personal. Maũndũ ma Ngai ndwendaga itherũ. Ndiendaga gũthaka namo. Yes. Ona ta rĩu rwĩmbo rwĩtagwo Gatuka Kohoro rĩ nĩ ndĩraikarĩte thikũ igĩrĩ itendarĩa. Thutha ũyũ ũinĩte ũũ wothe kana mbere ĩyo? Itanaina. Harĩa ha matatũ-inĩ rĩu gĩkaruta kau ũguo rĩ gĩthiĩte gĩgate. Gĩgate. Rĩu ngĩthiĩ ngiuma Uhuru Park ngĩthiĩ Cori Moyo. Ngĩcemania na kairĩtu kanini ndenda ciringi 2 kena mũgate na iria. Ngĩkera mam sasa ndũhũtie. Ngĩkera unataka balloon? Ngĩnjĩra ndio uncle. Ngĩkanengera rũbia ngĩkera leta nĩngũcikie mũgate na maziwa uendee balloon. Agĩkũra ũguo niĩ ndekĩrĩte ng'ori ndarũgamĩire bahati ngĩthiĩ rungu rwa kamũtĩ reke nogoke. Ndarora kũrĩa ndĩgatire ngaigua athuri thai. Nĩ maũndũ mamwe ũkera Ngai anjohere no rĩu gũtikwenda tondũ gĩatete. Wonire nĩ ũgũkua? Ai. Ũgĩcemania na kairĩtu kanini? Kena mũgate na iria. Na iria. Ũgĩkĩra atĩa? Ngĩkera mam unataka balloon? Ĩyo rũbia rũtingĩgũra kĩndũ. Shika hizi wenda pale ile kiosk ndio wanauza vizuri. Jikoni ya kioski ki haraihu. Tũtatũ gakana. Nĩgetha gakiuga kaingĩre hau. Speed ĩrĩa ngũkũra nayo hau, kaba kĩratũ kiume. Gagĩthiĩ ũguo rĩ, gakũra. O bahati ya andũ rungu rwa kamũtĩ. Ndiĩ ndaigua wega ũguo. Ndiĩ ndaigua wega ũguo. Mũgate mũgima. Ĩni na ngĩnina na ngĩhura. Na iria. Na ngĩtua ndĩ innocent mũno. Rĩu waririkana kana karĩa rĩ. Ndiĩ gũthiĩ mwena ũcio. Gatigakorwo andũ manjethe. Ndathire mbere rĩu biũ. Koguo nĩ maũndũ maingĩ. Wanararĩra. Maũndũ macio mothe mana. Nĩkĩo ũrainĩra Ngai. Of course. Of course. Nginya gwetha wĩra kwa mũkawa. Twĩ tondũ ndĩ expert. Yes. Ngathiĩ Gĩkomba ngetha wĩra thaa inya cia ũtukũ. Akora mũthuri akĩhinga. Kamwĩra mũthee mwega inyandĩka Gĩkomba. Kanjĩra ũrenda wĩra ũrĩkũ? Kamwĩra ũrĩa ũrĩhe. No mũno mũno kũruga. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rĩu rĩ, ũkwenda mbeca cigana? Ngĩmwĩra tigana na mbia. Reke nduge. Nĩ ndĩ mũhũtu biũ. Yes. Ta thikũ igĩrĩ ndirĩte. Ngĩmwĩra we nyandĩka, we kĩrĩa ũkuona kĩagĩrĩire nĩ ũkũ? Nĩ ũkũhe. Arĩ wa Kandara. Akiuga nĩ anyandĩka 450. Agĩthiĩ, ana kĩpinjuti agĩthiĩ. Kwĩna imwana ithano cia wĩra. Ngĩrwo njatũre mbaũ tũkũ. Ndoya ithano ndaikia gathanwa ka mbere. Na nĩguo gũtĩ. Ngĩigua mahũri nĩ magwatũka. Ithanwa rĩa kerĩ mahũri mekuma. Kamwe gakĩ getagwo Nyaga. We, kwani unjakura? Kĩkĩra niko na njaa. Reke ngwĩre ngĩtũmwo riko. Okorwo kwa Ngai kũhana ũrĩa ndakorire riko rĩu. Kũu ngathiĩ mbere ya andũ. Tondũ kũigua thaburia ya mbere ndatũngirwo nĩ ngũkũ. Mũcũthi ũrarera ũguo. Thaburia ya kerĩ matumbo, cabaci irugĩtwo cigana ndũkĩire. Na iria ndakunũra rĩ, kĩrimũ kĩracera ũguo. Kĩra Ngai ũrogocwo mũno we, mũno rĩu, rĩu kwanja nĩ mũno. Reke ngwĩre ngĩrĩa, ngĩoya kĩrimũ ngĩnyua. Rĩu ngĩigua ndĩ sawa. Ngĩoya ithanwa. Gĩatũra ngũ. Ngiuma nja. Andũ nĩ gũthaka mathakaga na ng'aragu. Ndathire ndaikia ithanwa rĩa mbere, kĩrimũ kĩaumire na maniũrũ. Kĩrimũ. Nĩ kũhũhita. Nĩ nĩ ndarĩa overdose. Yes. Rĩu ndakĩria. Ai, kabla akĩnjĩra rĩ we ndaurare. Ndiarongire wĩra, niĩ ndendaga o ũguo tu. O kũrĩa. No makoma ngĩkua cabaci thaa ithathatũ, ngĩkua ngũkũ na kapaper bag niĩ ngiuma. Ma nĩkĩo wĩragwo wahũna humbĩra nda. Kia Ngai. Ĩĩ ndanaruona. Ndĩ wanaruona. Ũkiumĩra na irio? Ngiumĩra na irio. Harũkĩte haha Gĩkomba haha mbaũ. Ici ĩno nja cia mũndũ ithathatũ. Ngĩigua cika, reke ngwĩkĩre. Ngĩikĩra ng'ori rĩu nĩgũkĩrĩte wega. Ngĩiba tũri-inĩ ya cero ĩ hau. Ngĩhitha na soja. Ngĩnjia ni nini? Ngĩmwambia watu wananikimbiza. Umebeba nini? Ngĩmwambia ni chapati. Akĩoya thimbo. Makĩnjetha makĩaga. Kama mangĩanyitire. Soja otire soja ũngĩ. Mahũtie. Marĩrĩ gĩthira. Ndũrĩ kuona mangĩandigĩirie. Marĩrĩ gĩthira. Angĩrwo nyuma irima. Rĩu nĩ kũgerera maũndũ maritũ mũno. No rĩu tondũ nĩ kũrĩ Ngai rĩ, nĩkĩo twĩ hau. Na nĩkĩo ũinagĩra Ngai? Niĩ ingĩtua kwandĩka history yakwa, ngo nyandĩke ibuku rĩthiĩ mũno. Mũno. Na niĩ thomaga Bible. Niĩ ndithomaga ngathĩti. Nĩkĩo kĩongereirwo kĩagwa. Igũa gĩaka nĩ ikĩhaicaga. Icio ithomagwo nĩ Gatonye. Icio nĩ cia Gatonye. Kĩroko. Mena kĩa Ngai. We ũthomaga Bibilia. Niĩ thomaga maandĩko tondũ wĩ mũhũtu no ũhũne. Amen. Wĩna thĩna, ũthomaga ũhũragia ũguo tu ũkona kĩũndũ. Ũgakorwo wĩ mũndũ wa kawaida. Ona. Na nĩguo andũ manjanjire andũ gũkũ. No ũigue atĩ Kamande ndathomaga ngathĩti, athomaga Bibilia. Ndĩrakwĩra ona ngũhĩta na rĩtwa rĩa Ngai. Ma ya Ngai niĩ ndithomaga maũndũ mangĩ. Bibilia. Thiĩ home ũrie rĩrĩ, gĩthae, awa Daisy, a Sir James, akĩgia. Rĩrĩa tũhurũkĩte. Wothomaga Bibilia. Mau ũndũ ndĩmera atĩ rekei tũthome handũ hana mũigue. Gwathirio. Ona ũkũhana rĩu, kũrĩ o Bible-inĩ. Atĩ nĩ tũkaigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. No nĩ tũgũtobora. Niĩ kĩrĩa kĩmakagia no kĩmwe. Rĩrĩa ngokĩra ngore ngathĩti yandĩkĩte God is dead. He. Nĩngamaka mũno. Ĩ tondũ rĩu nĩ transformer yahĩa, rĩu ngirobu niĩ ndĩ ngirobu. Ndĩraruta mwaki kũ? Aca. Koguo Ngai arĩ muoyo, ndio muoyo. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũmakagia. Gũtirĩ ona kĩ ona kĩ. I love that. Ta nyitĩra hau tondũ nĩho tũkũingĩra nako nakĩo. Na nĩ ĩno nĩ deacon. Aya. From a policeman to a deacon. Mũtungatĩri rĩu mũhiũ mũno. Vuta mkia. Yeah, vuta haraka. Guy, wow. Yeah. I love that. Me too. Ndakiona kamwena kangĩ kega mũno gaku we nĩ tũgũthiĩ kũrĩa Kanyama Homeland. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Atĩ ũka ũngĩmaka we waigua atĩ Ngai nĩ breaking akuĩte. news, God is dead. Ndingĩrara. Ndingĩrara. Imagine. No arĩ muoyo Nĩ njũkĩraga ona itarĩ na teni. Ngamenya ngũcoka na mbia. Amen. Eni, akĩrĩ muoyo. Thĩinĩ wa Hagai 2 mweri wa 8. Iuga atĩrĩrĩ, thahabu na betha nĩ ciakwa cio. Ciothe. Ũcio nĩ Ngai ũrauga ũguo. Ndiraigua mũndũ ũngĩ akĩgana gũtonga. Aca. Tiga mũcaĩ. Ĩĩ. Rĩu ũcio ndingiuma hakuhĩ nake. Ndingĩehera hau. Mũndũ wĩna thahabu na betha. Menya tũraria ũhoro wa andũ. Yes. Kenyũ ka ngiramu 10 ga thahabu. Yes. No ngũre kambiti. Ũcoke uge atĩ God is alive. Weherere, ũcoke weherere. Weherere Ngai. Ndigua mũndũ akiuga atĩ gũtirĩ Ngai. Niĩ horagia thimũ ngehera hau. Tũtigataranĩrio nake. Ndingĩikara. Atĩ? Ĩĩ ndingĩikara hau. Ndingĩikara hau. Nĩ kũrĩ Ngai. Wow. Tanyitĩrĩra hau. Vuta mkia. Vuta mkia ũrahotana nĩ kũrigia. Nĩkĩo ĩretwo vuta mkia. Wow. Na ũrabatara kũhihinya star 675 hash. Ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo, ũcoke ũcagũre vuta mkia. Cagũra kĩondo kĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ga kĩondo kĩa 20 na 1000. Yes. Ĩkĩra pin ya M-Pesa, weterere message ya gũkwĩra tigiti yaku nĩ yarigia kana ĩ namba cigana. Very good. Thaka o rĩngĩ akorwo ndũnarigia nginya rĩrĩa ũrĩrigia tondũ hau nĩho ũrahotanĩra. Tanya kũrigia thĩinĩ wa vuta mkia hĩndĩ ciothe nĩguo wĩhotanĩre. Hihinya star 675 hash, cagũra vuta mkia. Rĩu rĩ Mwaũra nĩ aroka amba atwĩra atĩrĩrĩ na nĩguo tũthiĩte wega atĩ kairĩtu ga grade 1 ũcio nĩ mwana wa mĩaka ta 7 kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo Konyũ Mathĩra. Rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũcoka haha mwena wa Kamande wa Kĩoi tondũ Ngai e muoyo. Mheshimiwa Mishra rĩ ndũĩ arataũrĩrwo kũrĩa ataranyita nĩ ndereba yake nĩ akũgeithia Mishra no nĩ arauga atĩ kana no ũgũre Medihill ũrorwo kana wĩ okay. Oh. Ndirĩ handũ. Ndirĩ handũ. Tũrũgie ithaa tũcokererie na njorua ya kothi Mark Kamande wa Kĩoi afande bosa no rĩu nĩ tumire kũu rĩu twĩ ndikoni-inĩ. Wow, ũkamwaũra. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Tunaleta kikosi maalum wale ambao hawacheki na magaidi na wale watu ambao ni wahalifu sugu. Independence igoti iho kira twaikara tukirikanigia andu othe ni ati no mwaka ithuothe tukorwo tugithuthuria uhoro ucio tugatigirira ati gutiri mundu uraingĩra uhoro wa magoti. Kahũa nĩ ka mũrĩmi noguo nĩguo watho ũrauga kuma ke mũgũnda nginya rĩrĩa gekĩra mbeca mũhuko. Kũrĩ andũ marathiĩ makĩhũraga andũ gũkũ mamakora thĩinĩ wa mũgũnda wao makamahũra ona macira macio me magoti-inĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Kairĩtu ka grade 1 kũnyitwo kĩa hinya mwena wa Konyũ Mathĩra na kũragwo na maobitha na a Kenya Power gũtharĩkĩrwo mathiĩte wĩra. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 cia mĩarahũko. Nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi harĩa me mũgũnda magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩcio irio cia mũthenya, nao agethi harĩa mathire igetha makinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Gũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Gathũgũ Thuthwa wodi-inĩ ya Konyũ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa kairĩtu kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 6 gũkorwo koragĩtwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Kũringana na Kamiri wa Ndainĩ ũrĩa nĩwe MCA wa gĩcigo kĩu augĩte kairĩtu gaka karĩa nĩ ka grade 1 karerĩkana nĩ karambĩte kũnyitwo kĩa hinya mbere ya gũcoka kũgerwo ngero ĩno. Augĩte ũthuthuria wa ngero ĩno nĩ wambĩtie na nĩ ũratwarithio na mbere. Na borithi marauga nĩ marona ta karanyitĩtwo kĩa hinya itũra rĩtagwo Thuthwa Gathugu kairĩtu karetagwo Tamara karĩ ka grade 1. Koguo nĩ twĩna kĩeha mũno tũkĩũragia borithi ithiĩ na mbere na gũtũcunguzĩra nĩgetha bamĩrĩ ĩyo ĩna kĩrĩro ĩhote kuona justice. No mwana ũcio araikaraga Nairobi, nyina akĩnengera ngwĩciria nĩ mwarĩ wa nyina akĩmwĩra amũikaikarĩre na mwana ũcio. Koguo na mwana ũcio nyina tata akĩmũtwara Gathugu primary. Tũtingĩmenya nĩkĩ kana nĩ mũndũ wa kuma gũkũ kana nĩ mũndũ ũrakabuatĩte o kũrĩa gũikaraga, tũtingĩmenya kana hararĩ na family dispute kana maũndũ ta macio. Aruti wĩra ana a kambuni ya thitima ya Kenya Power kuma kaunti ya Murang'a marathiĩ na mbere na kũhonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo na kũhũrwo na mahiga nyuguto nĩ gĩkundi kĩa nyanake marĩ wĩra-inĩ itũũra-inĩ rĩa Ndonga mwena wa Gĩthembe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Ũhoro makĩria ugĩte nyanake icio ningĩ nĩ irahũrire ngari ithatũ cia Kenya Power na mahiga na gũthũkangia ngari ici. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ obithaa mũnene wa kambuni ĩno ya Kenya Power mwena wa Murang'a Harrison Kamau na ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro kũu Murang'a George Kimani. Twĩ wĩra-inĩ witũ nĩ tũrahithũkĩirwo nĩ nyanake iratharĩkĩra ngari citũ na mahiga na maraguraria aruti a wĩra. Marathũkia ngari ithatũ gũciũraga windscreens na gũcihũra na mahiga na maracoka maraguraria andũ ana. Nĩ maratwarirwo thibitarĩ kũrĩa maragĩthondekirwo na tũrakĩriboti borithi. Tũkĩruta wĩra ũcio nĩ tũrarĩ na andũ a security na tũrarĩ na nginya borithi tondũ nĩ tũroĩ nĩ itũra kabere nĩ gũkoretwo na incidences cia mũthemba ũcio na nginya cibũ wa area nĩ ararĩ kuo no marakĩhotire gũtũtharĩkĩra ona thengia wa gũkorwo na security ĩyo tũrarĩ nayo. Rĩu ekwĩrwo mũgwanja nĩ marĩkĩtie gũikio ngono nĩ maobitha a borithi na nĩ matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ. Kamau akiuga atĩ aruti a wĩra a kambuni ĩno matikũguoyohio nĩ mũndũ oro wothe makĩruta wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo kũruta nĩ thirikari. Ũmũthĩ nĩ kũnyitirwo andũ mũgwanja na nĩ tũrenda ũndũ ũyũ ũkorwo wĩ a lesson kũrĩ andũ arĩa angĩ othe mangĩkorwo mena meciria ma mũthemba ũcio. Andũ merwo atĩ twĩna wĩra ũrĩa tũhetwo wa kũruta nĩ thirikari na wĩra ũcio no nginya tũrute ũrĩa kwagĩrĩire na tũtigwĩtĩkĩria andũ maiye thitima na kũrĩa na andũ arĩa angĩ makĩrĩhaga thitima tũtingĩtĩkĩra ũguo. Andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Meru nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia ndeto ya gũtharĩkĩrwo kwa aruna ao mwena wa Maua hĩndĩ ya mũcemanio wa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza, makiuga rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo mwaka-inĩ ũyũ marĩ mũcemanio-inĩ wa gavana. Wanjikũ wa Gacuga nĩ aratarĩria makĩria. Acio nĩ andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Meru makĩyumĩria na gũteta makĩregana na kũhamwo kwa ihoto ciao rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao, na ũũ nĩ thutha wa aruna ao gũtharĩkĩrwo mũthĩ wa Kiumia mwena wa Igembe hĩndĩ ya mũbango wa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza wa Okolea. Rĩrĩ rĩrĩ rita rĩa kerĩ andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo mwaka-inĩ ũyũ mũcemanio-inĩ wa gavana Kawĩra. David Muchui nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Meru Press Club. Ni jambo la kusikitisha kwamba wanahabari walipigwa, wakaambiwa hawafai kuwa pale, wakanyang'anywa kamera zao. Hii ni kitendo ya ambayo haifai kufanyika katika mkutano ambao unaongozwa na gavana. Wale, hili ni jambo ambalo limefanyika mara ya pili mwaka huu na hatua haijaweza kuchukuliwa hata kwa lile jambo ambalo lilifanyika, kwa sababu wale wanahusishwa ni maafisa wa serikali ya kaunti. Sisi kama wanahabari hatutatishwa, hatutadharauliwa katika kazi yetu. Tutaendelea na kazi yetu ya kumulika ile kazi ambayo inafanyika na gavana wa Meru County, atoe vitisho wala asitoe. Makiongerera ati Governor, why do you have so much anger towards journalists and we are just doing our work, that you are so much into crippling our media freedom and our access to information? We are not heading in the right direction as far as media freedom is concerned in Meru County. Oho mwandĩki wa kĩama kĩu Anthony Miriti Ũchũngũni ibwambĩrue na kanara nenda gũtigĩra atĩ andĩki ba nteto batikũnyanyaswo kagita karĩa bari ngũgĩ-inĩ ya ngĩribotera Kameme FM kuma Meru, njĩtagwo Wanjikũ wa Gacunga. Onjoria mũciĩ-inĩ wa Eldoret nao nĩ mokĩrĩire minista wa iganda na wonjoria thutha wake kwanĩrĩra atĩ thirikari nĩ ĩkũrũgamia ũingĩria wa iratũ gũkũ bũrũri-inĩ kuma nja ya bũrũri nĩcio ciĩtagwo iratũ cia mũtumba. James Gitaka nĩwe wĩ mwena wa Eldoret akĩaranĩria nao. Mwaka ujao tunapiga marufuku kuleta viatu kutoka nje, ndio nyinyi watu wa Laikipia mkuwe mko mbele. Yule mtu ambaye hataki kuvaa viatu ya Laikipia si atembee miguu mtupu jameni. Onjoria aya na arĩa aingĩ ao marutaga mawĩra ma kwendia iratũ na nguo cia mĩtumba matongoretio nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Peter Kenothia nĩ maugĩte mĩario ya Minister Moses Kuria nĩ gũcũngĩrĩria ahũri biacara hathara nene. Indo iria cirauma na nja cigathĩrwo igoti rĩa igũrũ no ti kuga o ũguo tu barabara-inĩ ndiũĩ nĩkũ maikarĩte marabanga o ũguo tu harĩa akinyĩrĩka agatũhũka maũndũ tarĩ gũtũcokia mĩaka 100 thutha. Amenye rĩu twĩna kĩndũ gĩtagwo liberalized economy thĩ ng'ima. Mĩario ĩyo nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ahũri biacara angĩ Eldoret. Ahũri biacara aya nĩ morĩtie Minister Kuria etheme gũtũhũka mĩario ĩtarĩ na gĩthimi na kuga no nginyagia anyiti itemi magakorwo magĩkuruhanio matua-inĩ ma thirikari ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Wakati alisema hivyo watu wengi waliingisha baridi, sababu kuna mtu ako na loan hata kuongeza mzigo mwingine, hata ataanza kupunguza watu yake ya kazi. Ni kitu inaogopesha. Unaona saa hii hiyo matamshi yake, sisi wote hatuwezi uza vitu mpya kweli kabisa. Ati vitu loko, kwanza loko hakuna hizi viatu. Si mpango ya saa hii ati kusema next year. Ni kitu itachukua muda mrefu. Tirarega iganda ciũkĩre no tũkwenda tũgĩe na mĩtaratara hĩndĩ warũgama kwaria reke tuone nĩ policy cia thirikari cirekwo atĩ no ti gũthiaga ũgĩtũhũkagwo handũ hothe. Na reke ngwĩre Moses Kuria, thirikari nĩ itũ ithuothe, we have also shares, so whenever you go and make any announcement wagĩrĩirwo ũmenye ũrie shareholders kana ũguo ndĩrauga nĩ wega kana ti wega. So Moses Kuria ndĩrora ũmenye ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara na tũtirakena maũndũ marĩa wathiĩ ũkĩaragia. Ta rĩu andũ arĩa mekĩrĩtwo hahũ nĩ ũndũ andũ a kũthiĩ kũgĩra indo, kũrĩ mũndũ wabangĩte budget the next 5 years ekũrehe iratũ iria tũrenda ithuĩ tondũ gũkũ gwitũ gũtirĩ, then mũndũ ũcio tondũ nĩ aroete mbeca ciake bengi rĩ, egũcoka eke atĩ na nĩ agĩrĩirwo kũgĩra mĩrigo. That means mũndũ ũcio nĩ kũraroraga bũrũri. James Getaka ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS rũrauga rwĩna makĩria ma mĩtĩ mirioni 16 iria mĩtĩ ĩrĩa ĩkinyanĩirie kũhandwo kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura. Wambui wa Icũgũ kuma Laikipia na ũhoro makĩria. Kĩgomano-inĩ kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ taũni ya Nanyuki, atongoria sekta itiganĩte cia mĩtitũ maugĩte kũhanda mĩtĩ bilioni 15 nĩ gĩbarũa kĩnene no Akenya othe mangĩnyitanĩra nĩ gĩgũkinyanĩra. Rais amepeana mwongozo kwamba tutapanda miti bilioni 15 kwa miaka 10 ijayo. So hiyo mpango ni mpango ambao ni mrefu sana, kwa sababu tunapoanza kutoka seedlings, seed hadi mti na ikuwe tayari haiwezi kuchukua chini ya miaka 5. Kila idara ya serikali inahusishwa. Miti ni mingi Kenya, kuna species kama 2000 ya miti, lakini ile ambayo yaweza kutendeka na kusaidia hii nchi si yote, na ndivyo inatakiwa ichaguliwe. Mambo ya research ambayo hivi tunayo mingi sana ziwe ile priority ya kupanda. Mwikiri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aramati a mĩtitũ bũrũri-inĩ Benjamin wa Mũgũnda augĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa thirikari yambĩrĩirie tabarĩra ya kũhanda mĩtĩ bilioni 15 anyiti itemi othe makoretwo magĩbanga nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ĩkũhandwo na ĩkũhandwo icigo-inĩ irĩkũ cia bũrũri nĩguo kũgirĩrĩria wanangĩku wa mĩtĩ. Planning imeshatengenezwa, planning ya kukusanya finances za kupanda miti, planning ya kupanga ni wapi kutapandwa hii miti, na planning ya ni miti gani inapandwa, sababu upandaji wa miti unataka kufanywa ile inaitwa purposeful planting. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa mathomo ma mĩtitũ Elizabeth Wambugu augĩte mwaka ũyũ nĩguo mamũkĩrĩte arutwo aingĩ magĩetha gĩthomo kĩa ũramati wa mĩtĩ marĩ na itanya thirikari nĩ ĩkũmahe mawĩra ma ũhandi wa mĩtĩ na ũmenyereri wa mĩtitũ marĩkia gĩthomo. Mwaka huu tumepata enrollment ya wanafunzi huko Kenya Forestry College about 400, na tukiangalia kulingana na historia, this is the highest enrollment we have had. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Na riboti ĩyo Wambui wa Icũgũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 7 mangĩ nĩwona ciehanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Isuzu NQR. Ĩniwe wĩna deposit ya 230,000 no wĩgũrĩre rori njerũ chua ya Isuzu NQR na mwambĩrĩrie kũruta wĩra waku nayo. Ndeto njega makĩria nĩ atĩ ũraheo mweke wa kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũtarĩ ũrambĩrĩria kũrĩha. Ũyũ nĩ mũbango wa Isuzu gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia wĩra waku. Biashara haingoji. Cerera dira wa Isuzu hakuhĩ nawe kana ũhũre 0800 724 724 wĩgĩre rori ya Isuzu NQR ũmũthĩ. Isuzu NQR available for immediate delivery. Mwarĩki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ NCBA Affordable Housing. Thirikari nĩ ĩkanĩrĩire ngirimiti ya mũigana wa ciringi birioni 8.7 na kambuni ya ũthondeki wa mbathi ya Millennium Challenge Corporation kuma Amerika. Ngirimiti ĩno ĩrongoreirie gũkorwo ĩkĩhotithia gũkorwo na mbathi cia ũhũthĩri wa thitima iria irĩhũthĩkaga mũbango-inĩ wa thirikari wa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari gũkũ mũciĩ wa Nairobi rungu rwa mũtaratara ũrĩa ũĩkaine ta BRT. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũnyita itemi nene harĩ kinya kũgacĩrithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. There's a whole 1 million people who come in and out of Nairobi every day. That poses a very significant challenge on the transport infrastructure. Mĩario yake ĩkanyitwo mbaru nĩ mũrũgami mũnene wa kambuni ĩyo Aris Albright akiuga mũciĩ wa Nairobi nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene na ũguo bata wa gũkorwo na mũbango mũkinyanĩru wa ũkuui. Certainly Kenya has to have reaped the benefits of a very strong growth rate. In many ways, that's what this special program is all about. Matereba ma ngari cia sacco ya 2NK nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũtwarithia mwega wa ngari, mathomo marĩa mahanĩkĩte taũni-inĩ ya Nyeri. Mathomo maya maraharĩirio nĩ kambuni ya insurance ya Direct Line, rũhonge rwa borithi hamwe na abitha a kuma rũhonge rwa barabara rwa NTSA. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũmũrĩka mateta ma arĩa marenda kũrĩhwo nĩ insurance kambuni-inĩ ya Direct Line Robert Ogendi augĩte muoroto mũnene nĩ kũnyihia mĩtino ya barabara, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ sacco-inĩ ĩyo Ephraim Macharia. The process are whenever an accident occurs, the claim process until a claim is determined, the court process and all that process is involved whenever a claim is reported at Direct Line for purposes of having those claims paid and settled. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ NCBA Affordable Housing. Bengi ya NCBA nĩ marakũhe mweke wa kwĩgĩra na nyũmba ĩrĩa ũtũire wĩriragĩria kũhĩtũkĩra mũbango wao wa Affordable Housing harĩa ũraheo financing ya nginyagia 105%, ũgacoka ũkaheo mĩaka 25 ya kũrĩha na njoherera fixed ya 9.5%. Wĩkinyie rũhonge rwa NCBA hakuhĩ nawe wambĩrĩrie thabarĩ ya kwĩgĩra nyũmba ĩrĩa wĩriragĩria. NCBA, go for it. We, ta ngũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gĩkeno, raha, chapati, soft soft, ugali, kushika kushika. Naivasha, are you ready? Mũikari wa Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkocemania na team Canjamũka na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa Ithaka wa Jane. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka kũrĩa Naivasha town o hau thitĩnji tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Magic inakuja kwenye ulimwengu wako wa TV. Televisheni ya Vitron TV iliyo na Star Times Inside Technology ni televisheni mpya iliyo na decoder ndani yake kukupa connection ya Star Times antenna na pia satellite signal. Star Times Inside Vitron TV inakupa zaidi ya channel 200 za nyumbani na za kimataifa, mwezi mmoja wa bouquet ya juu ya Star Times bila malipo, automatic system update, manufaa zaidi na kwa bei nafuu. Star Times Inside Vitron TV inapatikana kwenye maduka yote na wauzaji wetu nchi nzima. Star Times Inside, burudani iliyokita. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩcanjamũka TBT, twĩna TBT, twĩna Mark Kamande wa Kĩoi na nĩndĩrona we ũrarũmĩrĩra kũrĩa online, we ũratũthikĩrĩria Kenya na kũrĩa na Kenya. God bless you so much. Asante sana. Tũgũtambũra andũ erĩ tondũ nĩtũrenda kũgayana rũgano rũrũ nginya rĩrĩa tũrĩkinya thaa 8. Na niĩ njĩtagwo Baby Top na nĩngetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo. Muigai wa Njoroge araiga atĩ ona anga tũtikĩũĩ Kamande. Ona nĩ akĩrigwo ndona ndimũĩ no hĩndĩ arĩ my boss. Oh. Ĩ Kamande nĩ anyandĩkĩte. Oh, kũ? Ndakoragwo akĩina ndacianoga rĩ. Ngathekia andũ hau gatagatĩ-inĩ. I love that. No nĩ akĩrĩhaga. Atũrĩra thirĩ. Thank you so much. Tũracokereria o rĩu o rĩu o yu njorua ya kothi we ũtakũhota gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra rũgano nĩ ũgũkorwo ũkĩrũkora thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM official fan page on Facebook. Tutatue boost kama tatu boost, tatu boost alafu tuendelee. Yes, tatu boost. Ona tũrathakĩrwo harĩa ha star 675 hash na nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Wona wahihinya star 675 hash ucoke ucagure tatu boost. Yes. Wikire namba ciaku ithatũ cia ũhotani gatagatĩ ga 0 na 9, ucoke wikire mbeca iria ũkwenda gatagatĩ ka 20 na 1000. Ũbuci tigiti waku wongerere mĩeke ya ũhotani ũrahũrĩrwo maita 6 kana ũgũre tigiti wa kawaida hatarĩ boost. Ucoke wikire pin ya M-Pesa. Hau na hau thutha wa ndagĩka 30 ũrakorwo wĩhotanĩire kuma kũrĩa gwa tatu boost. Maũndũ magoka wega. Yes. Nake Mheshimiwa Liz Muthoni wa Mbugua MCA wa Kinyona Ward nĩ aragwĩtĩra Mashinani Worship Festival ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa ACK Kairi Mato Parish tarĩki actually kuma ũmũthĩ rũciũ na mũthenya wa Saturday. Nĩ revival meetings kuma thaa 4 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Naguo mũthenya wa Sunday the 24th nĩ gũgakorwo na crusade nene harĩa Gĩkoe Shopping Center. Kĩhunjio gĩgatongorio nĩ Right Reverend Julius Karano ACK Murang'a Diocese, Reverend George Munyere ACK Kairi Matu Parish, guest Bishop Margaret Wangare wa Banana kanitha wa Mwathi. Nyĩmbo cigocithio kana citongorio nĩ Pastor Ann Lawrence, Paul Waiganjo, Jerothiga, Pastor Mary Gĩthĩnji na angĩ aingĩ. Theme nĩ 2 Kings 7:3. Nĩkĩ gĩgatũma tũikare haha nginya tũkue na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Na nĩ wega tũtige twakũnengereria namba cia thimũ cia kũrĩa Finels Properties Limited nĩgetha wĩbange na camba ithi tiguo wĩgũrĩre ng'ũndũ kũrĩa Girigiri. Ũranjĩrire nĩ bara ĩrĩa ya kũigana harĩa Eburu. Ũranjĩra wona waneana deposit ya ngiri rĩa 20 ũkanengererio mbũri. Yes. Warĩha cash ũkeherio ngiri 20 ũkagũra 230 ũcoka ũkanengererio mbũri. Igue. Ũracoka ũranjĩra mena ofici. Igue. Kũrĩa Kĩhunguro. Ĩni CNM Center. First floor room 16. Yes. Na ndĩrakora nginya Naikuru. Ĩ ũranjĩra nginya Naikuru me harĩa Naikuru. Rĩu ndingĩririkana biũ. Belpo House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens. No ndageria 90%. Namba cia thimũ nyita nĩcio cia bata mũno makĩria. 0709 0709 504 504 504 504 0709 0709 504 504. Good, ndanyita. Tatu boost. Tatu boost. Gũkũ gwa Tatu Boost kwĩna gĩkeno makĩria tondũ wa rĩrĩ. Tatu Boost ĩna boost namba ya kũboost mĩeke yaku ya kũhotana maita 6. Ona ũngĩaga kũhanania namba ciothe ithatũ, ũhananie boost namba, ũgacokerio mbeca iria wathaka nacio hau hau M-Pesa-inĩ yaku. Yes. Nĩyo maramĩta 100% cashback. Ũguo ũrabatara gwĩka atĩa? Hihinya star 675 hash. Cagũra Tatu Boost. Ĩkĩra namba ciaku ithatũ cia ũhotani. Ĩkĩra mbeca iria ũkwenda gatagatĩ ka 20 na 1000. Boost tigiti waku wongerere mĩeke ya kũhotana maita 6. Yes. Kana ũgũre tigiti wa kawaida hatarĩ boost. Ĩkĩra pin ya M-Pesa eterera kũhotana. Pastor Beura Elijah Mwangi wa harĩa haharaka harĩa Karangatha Star boda boda ciothe cianĩrĩirie Kameme na nĩ ndĩrenda kũmwĩra hau ha Karangatha kwa Kaharaka nĩ hakuhĩ mũno na Naivasha. Rũciũ tũgakorwo twĩ kũrĩa Naivasha, Ngai nĩ agũtũkinyanĩria. Tũcanjamũke tumagĩrĩtio nĩ Joy Millers, agũthĩri a mũtu wa ngima wa Kavagara Raha Premium, agũthĩri a mũtu wa ngano wa Raha Premium, mwĩvoko ona irio cia ng'ombe no ithuĩ nĩ tũkarĩa na tũnyue na tũkue mĩtu ngima chabaci karanga chapo icio ciothe nĩcio tũgakorwo thiomi tũrarie mũthenya wa rũciũ. Waithaka wa Jeni akũringithĩrie song Naivasha House stage-inĩ live on location tomorrow. Umesikia hiyo? Hiyo nimeipata kabisa. Ni kesho. Anaenda kuinuka rĩu. Na kama si kesho, ni kesho. Tũcokererie na njorua ya kothi. Ũtũirio tũnoragĩra tũhiũ na tuo tũitho karabucabucia ta eneri eneri ũrĩa ũtũirio twendagĩria makara na rĩa iniũrũ rĩgucũkĩte ta rĩa wa marĩ wa marĩ ũrĩa Ũcenjanagia ikombe na nyau. Mũkara atiega atebe ashuka na bakaze atebe ashuka na bakaze. Uciagĩte ucianjũ mwatũrĩ ane matu harĩ nondũ wenda ũnjĩre na ndũkahithe gakakana ũguo kararĩania ta ngũrwe ĩno mbegũ barĩa kĩo-inĩ ĩrĩa arutaga gakakana ũguo kararĩania ta ngũrwe ĩno mbegũ barĩa kĩo-inĩ ĩrĩa arutaga. Ũcio wĩtagwo Kamande wa Kĩoino. Tũthiĩte wega twĩna njorua itũ ya kothi rũgano rwega muno makiria haria ndaigua rwandica muno ni haria ha kana karia riu uhutire wona riu ni uguthira wagikera gakĩkũnengere mĩgate ũkanyitĩre no no wega Ngai nĩ atũheire. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, ũũgĩ wĩ mbere ya hinya. No ndiahũthĩrire gĩthũri, hũthĩrire ũũgĩ. Ũgĩkera sasa mam na maũgĩ na maita merĩ, kũrĩ wisdom and knowledge. Knowledge. Wahũthĩrire wisdom. Wisdom. Ngĩgĩa knowledge ithĩ. Yambe hang'ire. Gaka nĩ kana kena mũgate kĩamba ngĩtua mwana na iria rĩu ngĩtua mwana na ũikarĩte thikũ igĩrĩ ũtarĩte ngĩtua kana kagĩre mbaruni tũhuhe. Ũgĩkera atĩa? Nĩ kagĩre mbaruni. Sasa mam. Sasa kamam ithiĩ ũnjoere mbaruni harĩa nĩ ciringi igĩrĩ ĩmwe ciringi ĩngĩ ciringi yaku na yakwa. Leta mkate nikushikie na maziwa. Akijira nko nishikie. Agĩkũra ũguo. O ndaruruma kangĩigua mũrurumo. Rĩu tũgĩthiĩ gũikĩria kana tũgĩthiĩ gũtithia no ũkĩte karũgendo na watwĩra we nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wa Ngai na gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩa kĩngĩkũmakia mũno nĩ gũkĩra atĩ ũthome breaking news God is dead tondũ we wĩ Ngai e muoyo. Gĩtũmi kĩnene mũno gĩtũma njĩtĩkie Ngai rĩ, ngarwara ngatangathwo nĩ ndakua ũrĩa wĩ-inĩ ĩni 2016 no 2017 ngathĩtie ngandĩka nĩ ndakua no we Ngai tondũ ndarĩkĩtie na niĩ rĩ ngokĩra. Wow. Rĩu ũcio ndũgĩthaka nake ũndĩiguaga thauti yakwa ũrĩa njaragia Jose ndĩ thibitarĩ rĩ tũtirĩ tũrakinya kũrwara ta nyitĩrĩra hau nĩgetha tũcoke hũhe Ngai tondũ nĩ tũgũkinya 2016. Rĩu we nĩ wĩinire nĩ ũrathiĩ mĩgithi nĩ ũrathiĩ carnival nĩ wĩigire biacara kaho ndege yaku nĩ ũmbũkire in short. Rĩu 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 nĩ Kamanda wa Kĩoi. Rĩu nĩ Kamanda wa Kĩoi wĩkuo. Rĩu ona kwĩna ngari ĩrandĩkwo ũguo. Atĩa? Nĩ Kamanda wa Kĩoi nĩgetha ĩkue. Nĩgetha ĩrũme irima. Koguo ĩngĩandĩkwo ngari ũmenye nĩ wakũra. Ĩyo nĩ yathiĩ. Koguo tĩrĩa ĩandĩkĩtwo tu nĩ KBB top ũmenye ndege nĩ yomboka. Ĩyo nĩ thiu. Atĩ? Ĩyo ndĩingĩra irima nĩ gũita yoete. We give all the glory to God. Of course, amen. Rĩu we rĩ ndege nĩ yomboka rĩu we ũrokĩra gũtunga nyĩmbo. Gũtunga na thimũ full nyingĩ. Time biacara. Thimũ nyingĩ. Juma wĩkũ, Saturday wĩno ĩngĩ wĩkũ, Friday wĩkũ, ũguo rĩu rĩu rĩ ngona Ngai. Yes. No na niĩ nĩ ndamenyire tondũ Ngai nĩ arathimaga mũndũ ndikanatige andũ na thutha. Wow. So what I did nĩ ngucĩtie andũ aingĩ mũno. Upcoming ũraigua aingĩ amwe marutaga wĩra wakwa nduka-inĩ ta Jose Gatutura. Wow. Samido ta botige tũthi kahora. Jose Gatutura arutaga nduka-inĩ yaku? In fact reke ngĩkwĩre arutaga wĩra wa gũkua speaker ti koina speaker. Atĩ ai ĩni na nĩguo andũ marahingĩrĩria andũ mũberethi. Rĩu reke ngwĩre acio matiũĩ Ngai. Acio matiũĩ Ngai. Ĩni na rĩkorwo he mũndũ wĩna ngoro ĩyo njirũ ya kwaga gũkururia mũndũ na gũkua mũndũ aigue Kamande wa Kĩoi. Twathiĩ kũrĩa ndĩraina rĩ na ithuĩ tũiguaga o ndegwa cia wa Kĩoi githĩ wĩ mũndũ human. Ĩni twathiĩ kũrĩa tũraina rĩ Jose mabanga ma speaker rĩ mabanga rĩ ndekĩraga microphone imwe excess ngamwĩra inage nayo rĩu ngamũtune thauti nona nginya gĩkinya harĩa kĩ harĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo rĩ Samido rĩ nako nĩ hĩndĩ karĩtwa kũina nona mena Kĩoi Junior kũrũga hĩndĩ ĩyo mainaga na mũndũ ũgwĩtwo Wanjaro ũgĩthiĩ ũguo Wanjaro akĩhurũka na Ngai amũige wega kũrũga akĩregera gĩcagi ngĩra makibingĩra ngari tũgĩthiĩ nginya Gaturi tũkĩgĩra kũrũga tũkĩmũrehe Ngĩmũrehe bandi-inĩ yakwa. Koguo ingĩetirwo Ngai-inĩ ndagona kwaya. Nĩ ta AIC. Kwaya no uge nĩ ya Mwanza. Ĩ Gatutura speaker-inĩ. Ĩ kũrũga wamũgĩra kwao mũciĩ Gaturi. Ĩ oka tũinage nake. Ũyũ ũinĩte rĩu maica no maya mena mũzima. Ndaiguĩte ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kũmenya nĩ kũrĩ Ngai. Maica no maya. Maica no maya. Na gũcenjio kwa maica kwa mũndũ. Nĩ a second. Yes. Ũroe mũndũ ira ahana ũũ ũkore nĩ agarũrĩtwo. Wamũgĩra mwaingĩra harĩa the bandi nĩ ta kwaya AIC. Rĩu nĩ bandi. Rĩu tũrathiĩ ona ndirabatire mũno nĩ kũrĩhwo wega. Ta kĩrĩa ngũrĩhwo tu nene. Wow. No thiĩ nyine na anake acio meke atĩa? Mone kĩ kũrĩ. Arĩa metĩkĩrire kũbuata rĩ. Thaa ici rĩ me igũrũ mũno amwe nginya kũngĩra. Wakĩmagweta atĩ me igũrũ nginya amwe gũgũkĩra. Exactly. Ũkaigua mũndũ ta Samiru Nyanji rũraya ina iya Nyanji maita tatũ wendi. You're so humble. Of course rĩu rĩ ndingĩmũũnũha tondũ wa rĩrĩ no ngakũra. Ĩtiguo? Wow. Niĩ onokorwo nĩ ndanyanyacirwo kidogo kidogo ũguo rĩ rĩu nĩ kũlan ngamenya ndingĩtĩkĩra gwĩka andũ acio. Gwĩka ũrĩa wekirwo. Mũigai wa Njoroge auga atĩrĩrĩ ndũgakoma mbĩrĩra-inĩ ma ũtacaĩte ũrĩa wanacaithania. Rĩu nani ndigĩra gũcaithia mũndũ ndikanacae itanakoma. Nĩwona? Koguo rĩ nĩ ta rĩu mũigai ũcio ndagwetha rĩ is a very good friend of mine. Yes. Mũno. Andũ arĩa mona mĩtandao-inĩ oro rĩu he ngita yakwa ndĩrahũraga yorire. Tũrathiĩ kuona mũndũ wĩtagwo DK. Ndahũra ngita mũno rĩ ũtukũ mũgima rĩ kwa DK. Mũigai aranjĩra nĩ twakũhũthĩra mũno baba. Nĩ gũkũgũrĩra ngita. Nĩ andeheire ngita njega mũno ya 1,050. Wow. Arandehere njerũ arandengere. Wow. Ndĩramwĩra Ngai amũrathime. Aranjĩra niĩ ndeka ũguo tondũ ndakwĩrĩire. Ndakwĩrĩire. So nĩ wega gũcokagia maitho na kũrĩa umĩte. Ona acio akũrũ twainaga nao rĩ acio a mbere ndĩmahete gĩtĩo mũno. Ingĩcemania na Wahome nĩ nyonaga nĩ mũndũ rĩu nĩ baba. Yes. Tondũ tũtikĩrĩ rika. Kĩgia. Twĩ kĩgia-inĩ rĩ ndirakwaria no nginya mahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Amũcaimo. Na ĩyo noyo kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa ingĩra aini anini. Yes. Onao matũkora rĩ nĩ atige kuga gathuri. Nĩ atige kuga gaka. Matũhe gĩtĩo. Nĩ atige kuga kamama. Exactly. Tondũ aingĩ magerete ha. Ta rĩu rwĩmbo rwakwa rwa kana bani rũu wahũra rĩ. Part 2 ndaina rĩ ndatunga rĩ ndingĩinire ta mũirĩtu. So ngĩthikĩrĩria aini arĩa mokĩte ngĩigua Joyce wa mama thauti yake nĩ njega mũno. Ngĩcaria Joyce wa mama kairĩtu kega ngĩkanengere gakĩina ngĩkarĩha. Macokio. Ĩĩ. Ngiuma studio ngĩthiĩ no rĩu rĩ ngĩmenya nani nĩ nĩgetha nyite audience ya ciana rĩ ngwĩkĩra animation. Yes. Ngĩkĩra katuni. Ona bo nĩ wathire mũno mũno katuni kau ona mũndũ wanjũrĩtie ndamenyaga nĩ katuni. Ĩtondũ kanyamũ kana madiaba. Akanjũria kanyamũ gaka rĩ ũyũ ũrinaga haha ngiuma kũ. Ũyũ no atũmenyerie ngari ngĩmwĩra thimũ. Ĩno rĩ ũmũhianano. Akamaka mũno koguo rĩ nĩ ũkũrĩte na aini mũno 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 na nginya thaa ici ona macambĩki makwa ingiuga mũndũ ena ũndũ niĩ ndibataraga kũria nĩkũ bata nĩmenye nĩkũ mangoraga kũu. Wow. Tondũ nyendete macambĩki makwa tondũ ndirĩ ndaina rwĩmbo ngagũra. Yes. Nĩo magũra magũraga. Ĩni. Atĩ ndũrĩ waina rwĩmbo ũkagũra. Ĩni. Ina ũtige gũtũrĩka tondũ ndũkũrũgũra rũgũragwo nĩ macambĩki. Wow. Ũngĩona waru macambĩki nake gũthiĩ ere andũ atatũ mere atatũ ũcoka gũkora rĩ wĩ wiki. Yes. Ũraina ũgakora wĩ wiki. No ũngĩma encourage. Yes. Ũmere gũra itũrĩmbo twakwa thikĩrĩria nyĩmbo ciakwa subscribe wĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. We wĩ raini-inĩ yake. Yes. Agũikania na andũ koguo rĩ aini rĩngĩ nĩ mathiaga ũguo mũndũ akagera kamwĩtĩo ka mũthemba. Niĩ njĩraga andũ matige. Ithuĩ twanona maingĩ. Yes. Ĩ maingĩ biũ. No ũcoka ũgakora nĩ wehera. No ũyũ ũgakora kwĩ mũndũ ũngĩ nake harĩa ũkuo. Nona. Koguo niĩ njĩraga andũ. Nyiha. Kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ gĩaku. Ndingĩoya. Ma. Ona ingĩthirwo mendaci-inĩ ndingĩhota kũina ndinene ndũkandiga. Andũ mũnene manjĩta Wahome. Aca. Nake Wahome angĩthiĩ ekũgeria kuga ndaigĩte gatuka karĩ kanini ta kĩoro. Akĩrwo we rĩ thiĩ ũthimwo. Ũcio nĩ kamande. Thiĩ ũthimwo. Wĩna ka problem. Yes. Nĩwona rĩu? Yes. Kũndũ gĩaku nĩ gĩa? Nĩ gĩaku. Exactly. Wow. Ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu no ũrakĩruta wĩra nĩ ũrakũria taranda no ũrahũra ngita ciaku wĩna nduka yaku nĩ woka ũguo watuĩka nĩ watuĩka politician. And by the way you are a father of how many? I'm a father of 4. Wow. He igĩrĩ na airĩtu erĩ. Very good. No Ngĩũka politics-inĩ rĩ, he program twarehaga yetagwo mũruna waku araire atĩa na atinda atĩa. Ũramĩrehe kũ hĩndĩ ĩyo? Tũmĩrehaga ĩrĩa ya program go nĩ coro. Ndetagwo Ndorogonye. Ndarĩ mũru mũno nĩ ndarĩ star. Yes. Nĩtwathire nayo ta mwaka mũgima. Ĩgĩcoka ĩgĩthira. Rĩu hau rĩ, twathiaga kũmĩthaka mĩcemanio-inĩ mĩingĩ ya siasa rĩ. Ngĩcira ũhoro wa kĩ? Wa siasa. Koguo 2007 ngĩcira ndũgame MP Maragwa. Ehe. Wewe. MP. MP. Wanja ngĩamba ngĩinũka hĩndĩ ĩmwe ngĩigua ndetwo mheshimiwa. Ngĩmenya rĩu niĩ rĩu ti niĩ. Nĩ ũcio ti Kamande? Taitũ rĩu ndikoni nĩ yahurũka ũhoro. Yes. Rĩu nĩ mũheshi. Ũyũ nĩ mũheshi? Ĩni. Ehe. Ngĩkĩambia campaign. Twathiĩ rĩ, andũ kũiyũra rĩ, ngahũra ngita makaina ĩ, ngamenya gĩtĩ nĩ njoire. Kumbe mokire mũgithi. Aya mokĩte ndaci, kura he kũrĩa magatwara. Nginya mami. Reke ngwĩre. Ndagũthurire. Tũtiagĩthire Starling Station. Twĩna PE wakwa wetagwo Njirũ, wa Karũng'ang'i. 27. 27. Igĩtarwo rĩ, ngĩcũnga hanini. Ũndaiguaga twarũgamĩte niĩ, Elias Mbao, na mũndũ wetagwo Wambũkũ. Ndaigua bao bao Wambũkũ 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 bao bao. Niĩ ngĩcũnga. Haha ndagurumũkĩire rĩ, ngĩigua Kamande kĩoi, ngĩmwĩra nĩ tuoya, nĩ tuoya gĩtĩ. Kenjera mheshimiwa koma, nĩ hĩndĩ twagwetwo rĩa mbere. Ngĩmwĩra nĩwe wĩ kũu. Rĩu kuma hau nĩwe wĩ kũu. Bao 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 Elias bao bao Wambũkũ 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 Wambũkũ. Harĩa ndagurumũkĩire ngĩigua Kamande kĩoi. Ngiuga nĩ gĩtiganwo nakĩo, nyamũ ngĩrwo we. Nĩ PO ũrakwĩra. Ti nĩ hĩndĩ. Koguo rĩ, ndathire studio. Yes. Niĩ ndigaga maũndũ. Ngĩina rwĩmbo kura inya. Rwĩtagwo kura inyanya. Kwĩndĩ ndecirĩtie nduĩke mũmbunge ĩ, mũmbunge wa Maragwa ndungate mũingĩ. Kampeni yakwa ndamĩkĩte kĩhinyio ĩ, kuma we bangarĩkia Maragwa rĩnji. Rĩu yani kũhinyia biũ. Nĩ wekĩte biũ? Kambeni. Yes. Harĩa hana thĩna nĩ rĩrĩ, mĩcemanio nderaga andũ atĩ mwathura nĩngamũhe mbegũ ya mbeca na nyama ĩ. Andũ nĩ aritũ tondũ ndiũĩ mendaga atĩa ĩ. Kura ciatarwo ndarĩ na kura inyanya. Warĩ na kura inyanya? Kũria. Ndiakĩrĩ na inyanya, ndarĩ na nyingĩ. No ndainĩ inyanya nĩgetha rĩrĩ. Yes. Rĩu rĩ, mami eho, mũthee wakwa, sister ithathatũ, my wife, atata meho, andũ ta 50 rĩ, kura inyanya. Nĩ kuonania nginya mami ndahei. Ndakũheire. Rĩu ngamenya rĩu haha nĩ gĩatĩ. Rĩu thĩna warĩ rĩrĩ, ma agent makwa ndiĩ marĩhĩte, ndiarĩ na mbia. Koguo ndacoka Nairobi, ndaigua thimũ yarĩra ngoya. Ndaigua mheshimiwa, ngamenya nĩ gĩatĩ. Ngero rĩu wone agent wa Maragwa taũni ĩ, ngamwĩra mbũtige, nĩkĩiye nĩkĩiye, twĩ igoti-inĩ. Jaji nĩ aingĩra, ũcio nga block. Ndamaburokire reke ngwĩre. Ndamaburokire. Atũikarĩte ũkaigua atĩa? Mheshimiwa. No. Nĩ agent wa harĩa Mathang'eta ĩ, Kambiti. Horera hanini. Jaji nĩ aingĩra, twĩ igoti-inĩ nĩkĩiye. Ũcio nga block, reke ngwĩre. Na nginyĩra andũ rĩu nginya ona thimũ ndiroya tondũ ciothe nĩ block. No ndagĩcokire ngĩrikaba. Nĩ kambeni ciĩ mbara mũno. Othire mbeca cigana? Oi. Na ũrathiĩ ndacinda warĩhwo ngiri 30, wacigania atumia a thoko, atumia a ngakũ. Na kwĩ kũndũ kũngĩ ũrainĩrwo, kĩoito wamwonire kũ, ũkaiywo thimũ. Na thimũ ĩyo nguĩte nginya ma agent. Nĩ yathiĩ. Rĩu rĩ, mathĩna. No nginya gwĩtagwo kũgiginyana. Wamerire wĩ igoti-inĩ? Ndamera ndĩ igoti-inĩ. Igoti-inĩ jaji nĩ aingĩra. Nĩ aingĩra. Ngagambia metha kuu. Akaigua wĩna kũu nĩyo kũgwamba. Akanyandĩkĩra rĩkia morĩkia, ngambũroka. Rĩu nginya message ũcio nĩtũkonana hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ndiakĩmoĩ tondũ methĩtwo nĩ campaign manager. No mena namba. Koguo rĩ, ndanageria maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ, kĩu nĩ kĩarema. Kĩu nĩ kĩarema. Kĩu nĩ kĩama kĩarema rĩu. Wathiĩ MCA. Wacoka wĩini. Wacoka wĩini. Gĩkĩ MCA rĩ, gĩkĩ kĩrarĩ kĩa last time rĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrarĩ kĩrarĩ kĩega mũno. No kĩro kĩna kĩrũgo kĩngĩ. Kĩrũgo kĩrakuire kĩrĩa gĩothe kĩ bara. Wakora hena irebe, hena ndoo, hena urubaro, mbere nĩ mũcakũĩ. Hena tũthurware twa ciana. Nĩ kũrĩa oria. Thina nginya tũndũri kĩrakuire rĩu wakona bana reke njeherere tondũ takatakere ci barabara ĩyo mũkuĩtwo. Warũgamĩte na kĩama kĩrĩkũ? Narĩ independent. Na nĩkĩo ũrona kũrĩ na mathĩna tondũ andũ maingĩrire kĩũndũ-inĩ kĩho kĩa mũthemba rĩ, rĩu matikanagene mũno, makire tu cindano rĩ, nĩo methecete. Nĩo methecete. Rũhuho rwarĩ na nginya tũndori. Hatirĩ kĩndũ hatarĩ. Nginya he rũĩ rwĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Mbuci. Rũĩ rũu kũtiyũraga, kura irĩma igũrũ. Maĩ maiyũra rĩ, rũka rũkaiyũra. Koguo rũka rũkuĩte thwariga, hiti. Rĩu andũ me mburoti monaga hiti yoete magũrũ igũrũ. Na nĩ riũa marota, no ciarutwo kĩrĩma-inĩ. Rĩu ũguo nĩguo gwathire. Makireki. Makireki. Mĩaka ĩtano. Meterere kuoya magũrũ igũrũ makururio nĩ rũĩ, o rĩu nĩ rũiyũru. Maikarĩte harĩa homeland makona hiti yoimĩra yoete magũrũ igũrũ. Baby Top ndĩrathire gĩcagi. Ndĩraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, andũ matano mahurũkĩte handũ. Mama mama, maya maguta rĩu tũgwĩka atĩa? Mahaicire mũno. Mũndũ ũrauga ũguo no wĩcirie ngari 20. No ndarĩ ngari. No karuo rĩ, karuo ke mwĩrĩ. Araiga atĩa? Atĩ maya maguta rĩu megũtũraga. Rĩu tũgwĩka atĩa? Makũmoraga. Maya maguta nĩ tũgũkua. Na ndarĩ ngari. No uge inya. Ona no uge nĩ cietereire. Inya. Rĩu tũkinyĩtie, rĩu maũndũ mahana ũguo. Tũkire. Rĩu tũkire tu. Rũhuho rũrũ rũkĩhetũka nawe. Rũkĩhetũka nani. No ti atĩ ndiakuire ngoro tondũ wĩra wakwa ũkĩrĩ oho, o ndĩraina, mathiaga macũũ. Na we ndũramakio nĩ rũhuho, no ndũramenya. Niĩ rũtiramakia tondũ rĩu rĩ, gũtirĩ maguta ma mũthigari kana ma mũjeshi kana ma kamande. Bei nĩ ĩrĩkũ? Nĩ the same. Nĩ the same. Koguo kĩrĩa gũciarwo tuongithie. Ũngĩgĩa ciana inya rĩ, uge ngũgĩa kamũico kamwe tu, hinge ũthiĩ ũguo ũcomore tũngĩ tũna atũ tũrũmanĩrĩirie ũguo rĩ, ũngĩona tũtatũ. Rĩu wongithie, rĩu twongithiei. Rĩu nĩtwongithiei. Rĩu nĩtũkinyĩte. Tondũ ciana nĩtũragĩire mahu na tũraciara. Ithuĩ kĩraciarirwo nĩtwongithie. Exactly. Ũguo nĩguo kũrĩ. Atĩ ũrakorire the mburoti kwanyu atĩ ĩraiga atĩa? Ĩno, maguta maya nĩmegũtũraga rĩu. Thirikari nĩ ĩgũtũraga. Thirikari ĩno maguta maya nĩmegũtũraga. Mekwenda kwarĩrio. Ũrĩa ũrakwĩra ũguo reke ngwĩre, ona nderegete kũingĩra ngari. Atĩ akinya na hakĩanda na matatũ. Aumagĩra agathiĩ mburoti. No nyakwĩra maguta nĩmekũmũraga. Araiga Ruto nĩegũtũraga na maguta. Ona ndiendire kũmenya kana arauga ma kũrĩa, kana nĩ ma kũnyua, kana nĩ ma kĩ, ndarĩ ngari. No no uge na 10. Nena gathigara. Akaruta mũcũthi wa ndogo. Akauga nĩtũgũkua. Koguo mũndũ akamwĩra, haiya, wakinĩ akĩrĩ guo? Tũtirĩ hega. Wakinĩ? Ma maguta. Ma maguta. Ũndũ ũrauga ũguo reke ngwĩre. Nderega matatũ. Nderega kũingĩra matatũ. No no uge thaire bathi ciake inya cirehe mbeca. Athiĩ etie ĩrĩ. Hau nĩho tũkinyĩte. Tũikare hau. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu MCA warũgama nĩ ũkũhetũka? Ĩhĩ. Rĩu rũhuho rwoka rĩ, ithuĩ tũgĩkinywo nja. Rũkĩmũringa na mandori. Rĩu advantage rĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ na no nyende kwĩra politicians, yes, they should practice something ya bata mũno. After siasa rĩ, ũndũ ũcio ũgathira. Tige wana wa gũtinda ulikuwa Azimio, ulikuwa UDA, wewe ni ũrimũ ũcio nani? tũtigane naguo. Ũcio nĩ ũrimũ. Tondũ ta rĩu MCA wa gwitũ rĩ, ona ta rĩu twarĩ nake Hoi. Ĩĩ twarĩ nake. Wow. Is a good friend of mine. Yes. Ona okaga kũnjũria rĩu rĩ, wakĩo itũ gũthiĩte atĩa? Etagwo Laban Shomba. Ndĩmwendete mũno. Yes. Kuga atĩ nĩ oire gĩtĩ rĩ, ti kuga atĩ rĩu niĩ nĩ gũkua ndakuire. Wĩ muoyo. Ona nĩ kuona kwa ndoire rĩ. Na nona wĩ haha wĩ njorua. Exactly. Niĩ rĩ, nguma haha njĩrwo nĩ ngũthiĩ Naroko, njuge karanga chapo, njoke na mbia. Ma. Ũguo wĩra wakwa rĩ. Igana rĩaku rĩihũre. Ni wĩra wakwa ũrĩ oho. Yes. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ mekire, nĩ twekire politics itarĩ na base. Ta cia kũherania. Ĩtarĩ mũrũ wa Ngĩna tũraheria. Yes. Mũrũ wa Ngĩna ya Blue Band na thiage ĩngĩ akĩhaka matũ. Ũrĩa ũramũheria rĩ, ndarĩ gwake gũtirĩ mũtu. Rĩu ũcio nĩ ũgũrũki. Ũcio nĩ Anyway thiũgũrũkire kengwire tikurumana. Kenyatta arehaka president majarini nĩ matũ. Nginya matũ. Nginya matũ ona ndehaka maguta makwĩhaka. Enda blue band. Arehaka na majarini na ndũ na andũ. Cio nĩcio arehaka. Agakoma na nda. Nawe ũrenda kũmũheria. Agakoma na nda. Na wacamũra ngwaci. Ngwaci wacamũra ndũngĩkaranga ũrenda kũmũheria. Nonire? Andũ magakira. Yani andũ matireciria. No kwa andũ no mecirie. Na mũno mũno. Mũrogera arehaga kĩrimo kĩa Brookside agakoma na nda harĩa hake. Ai, na agathimũ. Kwanja ekĩrĩte thimũ arona Manchester na Arsenal. We nginya Harambee Stars ndũrĩge kũmona magĩthaka. Nĩũrigĩtwo nĩ ithaa. Ũraiga maguta nĩ magũtũraga. We bũroti kĩo maguta nĩ magũtũraga na kĩraikũ. Njiri kĩraikũ. No maguta nĩ megũtũraga. Ngai no tũtige siasa cia wana. Cia ũrimũ. Andũ mo tũcoke thutha wa hema. Especially ta ithuĩ tũraria rũthiomi rũu. Gĩkũyũ gitũ ma. Tũcoke thutha wa hema. Ũru ũrĩa twĩ naguo ndiũĩ kũrĩa tũkaumĩrĩra. Na reke ngwĩre, reke twarie ma. The branding is too much. Tũrathiĩte handũ mathiko ĩ, ũkaigua atĩ arĩa mararĩra nja harĩa nja marĩ Azimio, arĩa marĩa ũkarigwo na mathiko mũkui ndoĩ maũndũ macio ithuothe twĩ kũu. Icio nĩ ng'ano ihiana atĩa? Ithuĩ aini rĩ, twauma campaign arĩa marĩ mwena ũrĩa na marĩ mwena ũyũ. It doesn't matter. Ithuĩ tũcemanagia hau mũrandi twĩna ũndũ. Yes. Ũkanyua gacai mũndũ ũrĩa warĩ wa UNDA kana arĩ wa nakũ. Kana nĩ Ngaruiya Junior, kana nĩ Samido. Kana nĩ Samido, kana nĩ Mũigai. Kana nĩ Gatutura ira ndĩramonire gwake aria wa Badirisha. Exactly. Yes. Ona. No arehe kĩũndũ kĩa atĩrĩrĩ, aya matũhũraga, aya mekaga, twakũhũra o gĩthikũ. Ĩĩ, we nĩ warũgamaga. Warũgamaga. No rĩrĩ, nĩngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe. Andũ arĩa mambire Jesũ matũraga gĩti-inĩ ya Jericho na Jerusalem meteire mũhonokia icio kimi. Atĩ andũ arĩa mambire Jesũ matũraga thome wa Jericho na Jerusalem metereire mũhono amahonokie na nĩmamwambire. Icio nĩ citũ. Icio nĩ citũ. Andũ aitũ nĩguo mahana. They need to change. Reke ngwĩre tũgimare. Tondũ ta rĩu rĩ he maũndũ meranagĩrwo hĩndĩ ya campaign. Yes. No igua nyenda ndauga ndameragĩra mbegũ ya nyama tũgaikĩra mũgũnda ũkũrĩa ngai gũkũ. Ũcoke ũthiĩ ũgethe 200,000 hau ũguo wenje thĩ ciume ũinũke. No no mereire ũguo rĩ kura ciarĩ inyanya tondũ politics no irĩ imwe. No irĩ imwe. Waikia kura wainũka tanjĩrĩria thiĩ kũrĩ andũ acio rĩu na arĩa mũrarũaga nao reconcile. Yes. Nona tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtũria karonda ngoro. Mũthoni witũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩu we kuga ndũkarĩrie mũndũ wa coro. Aca. Mũndũ wa Inooro. Acio tũĩ arata mũno. I know. Oh yes. Nĩ nĩ njũĩ. In fact ũrimũ ũcio ndũkoragwo thĩinĩ wa media. Na nĩkĩo mwatua kũhũra mũkũhũra ndegwa cia Wakĩũĩ. Yes. Ĩkahũrwo kũrĩa kũngĩ. Yes. Ĩkahũrwo nginya kwa Nandĩ. Oh, yes. Redio-inĩ tondũ fraternity ya media rĩ nĩ mwendaine. We love each other. Ona. That's for No sure. nginya gwitũ politics. Mbara ĩno ĩkuo rĩ. It is very funny tondũ ĩ kĩrĩma-inĩ tu. Peke yake. Andũ aitũ tũrarũa kĩrĩma-inĩ tu. Andũ aya angĩ no gũthiĩ mathiĩ na Ndũraigua mbere. Kiter, ndũraigua Gideon Moi. Exactly. Ndũraigua Luhyaland, ndũraigua Mambatha. That is the thing. Na hena maũndũ andũ matoĩ. Mama. Marĩa magĩrĩirwo kwario metha-inĩ. Whether we like it or not, the government is there for 5 years. Yes. Rĩu we nĩwĩbange. Gũtirĩ barabara ũkiuga atĩ maguta megũkũhũra kana ndũrĩ ngari. Ũcio nĩ ũgũrũki. Ndĩrenda mebange tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Yes. Thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ ndĩthakagwo nayo. No nĩ njĩraga andũ ta rĩu thirikari rĩ ona ĩngĩkorwo ĩ gĩtĩ-inĩ ĩgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ ĩrũmbũyanie mathaa mũndũ ibuku rĩtagwo Kohelethu 5 mweri wa 9 yugaga ona kũhana ũguo rĩ mũthamaki angĩrũmbũyania na ũrĩmi nĩ agunaga arĩa arathamakĩra. Yes. In fact andũ ahũnu nĩ mathikagĩrĩria. Matiaragia. No ũngĩthiĩ kanitha ũhunjie hakinya ithaa rĩa ranji no kũhunjia ũrahunjia ũkoraga wĩ wiki. Andũ nĩ macũngire. Na aca metereire gwekĩra kĩroyo na mũkaguo na mũkaguo na twana twaku. Aya angĩ othe rĩ metoro. Kwanja wona ũngĩaikia mateke tondũ arota nĩ wa Arsenal arota makĩingĩria. Ũrĩa mũndũ kanitha-inĩ aikia mateke ũkarigwo nĩ kĩ. Rĩu mũno ngirie nona no korwo no kũhoteke tũhũnio rĩu maya mangĩ rĩ tũkwĩbanga mearĩre ĩni tondũ maguta tũtirakĩnyua. Exactly. Tũhũnio. Ĩĩ tũhũne tunda. I love that. Andũ mahũne. Andũ mangĩhũna. Yes. That is it. Rĩu rĩ nĩ twaigua na twakũigua wega kamande na tũrĩ o harĩa twambire Jesu twetereire mũhonokia no tũkĩrĩ o hau rĩ nĩ watigana na siasa 2016 nĩ warwara nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. No mũtino ũrĩa nginya ngari njerũ KDM AN KDN KDN yeah ĩngĩthiĩ gũtha KQQ gakari ka 1920 kana gathiĩ na Patrick Shaw. Yes. Nona niĩ kũrwara gwakwa nĩ cindano ndathecirwo ĩtarĩ njega guoko. No rĩu nurse ũrĩa werirwo njĩkĩre ndawa nĩ ndagĩtarĩ rĩ agĩthiĩ kuoya thimũ rĩ no andũ maigaga thimũ haha ũguo akaiga thimũ ũguo agĩthiĩ kuoya ndawa oire ĩtarĩ yo. Ngai wa matu. Na njararia akiuga babe ndĩraigua babe akiuga babe no ende ndĩ mũrwaru kaũndũ kangĩ arĩire ciringi ta 100 tondũ nĩ ta constipation kana kĩũndũ kĩa mũthemba. Nomeirwo nĩ kĩoro. Ndĩrathiĩ kĩoro ndĩraigua rĩu ndakwa nĩ thũku ndĩragĩthiĩ kĩoro ngĩmenya rĩu haha rĩ kengathondekwo ĩ ona kĩrĩa kĩriuma okorwo nĩ mara rĩ athuri thai kũrĩ cionane rĩu reke ngwĩre akĩoya ndawa njũru ĩni akĩnotice nĩyo atheca nayo nĩ yaingĩrĩte 3/4 kũu yathire ĩgĩ collapse higo ciakwa cierĩ ũndũ warĩ mũnini ũkĩneneha ngĩrutwo kĩno ngĩtwarwo Nairobi West Hospital ngĩikio ICU ngĩikara 8 days no na ndĩ thibitarĩ nĩnderĩte Ngai atĩrĩrĩ rĩu nĩtwatangana rĩu onawe Ngai we tondũ nĩwe ũraganaga rĩu nĩtwatangana mũno ĩka ũguo njũraga tondũ nĩ wangia no ũtananjũraga rĩ ũnengere ka chance kani njĩre arata akwa kĩrĩa ndĩragwĩkire nĩgetha matikaneke ũguo ndĩrekĩte. Koguo athiĩ bairũ-inĩ rĩ arora akĩona wakĩo-inĩ mũtheru ndarĩ ona kĩĩ mũtheru ũyũ mũndũ wakwa rĩu niĩ ũyũ nĩ Ngai wathiĩ bairũ-inĩ ĩni agĩthiĩ kũrora nĩ kĩĩ tũronagia agĩkora atĩrĩ arairwo bairũ nĩ araikaire tarĩ yo ĩni mathomire o kama merekeria nde andũ a Kamau kana Kamaru nĩguo ni tondũ mũndũ ona niĩ no ngakua no gĩtakinyĩte rĩ ti gĩkinyu so niĩ na ndathiaga gũkũ gĩkuũ kĩene na reke ngwĩre ndĩ thibitarĩ rĩ ndĩ ndarĩ na wĩtĩkio igũrũ mũno tondũ ndagĩtarĩ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ wethe andũ anyu ũhoe kĩ higo tondũ higo ciaku cierĩ niĩ ngĩra ndagĩtarĩ he nĩ andũ anyu atĩ he kĩga gĩakwa ũngĩhutia weherie we tiwe Ngai wethiĩ ũthĩcenjio higo na enda gwĩkĩrwo mahũri ma ngũrũndi wethiĩ wĩkĩrwo niĩ tigana nani akĩnjĩra unacheza kimwĩra ni sawa tucheze wewe cheza kivyako na mimi kivyangu tucheze na nema after some time ndathi dialysis higo ciakwa ikĩanjia gwĩka atĩ gũkĩra koguo ndiacenjirio higo atĩ ciokĩrire cio nyene from 2016 ĩni 17 18 19 20 21 22 23 ndituragwo nĩ handũ 7 years ago ndituragwo nĩ handũ ũkĩhona rĩu na niĩ ndũgo yakwa na Ngai na nĩ njĩraga andũ ona kaba nyina wakĩoya athiĩ mũtumia waku ĩ ndigwo na Ngai kĩrĩa gĩkenagĩra atumia atatũ ĩni Ngai nĩ wahe atumia angĩ atatũ. Yes. No nyina wakĩoi nĩwe kĩroko tũgĩkoma rehe ta rĩu ndekire ũguo ĩ twĩ thibitarĩ ngĩigua njamba ĩngĩoka ngomete next to ni mũkayo makĩinũka hwainĩ nĩwe wondi mũtumia akĩmwĩra baba Ian patuna sapa ngĩrigwo ta ingĩmwĩra ndũkĩmwoe mũkarĩe kana ndaiguire ngĩkunĩkania ndikarombokwo ũyũ ena mĩbira mwĩrĩ no matirĩ na sapa matirĩ mamũrĩe tondũ rĩu maũndũ andũ maticiragia ũndũ ũmwe koguo rĩ maica nĩ ma mũndũ na nĩ wahonire biũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩ nĩ wakua nĩ ũgũtũhutĩirie hau gabere makandĩka ndakua na ngahũrwo mbica ngathĩti-inĩ no nĩ ndokire kuonwo nĩ a friend mũrata nĩ mũndũ wa bata mũno. The shortest verse in the Bible. Yes. Jesus wept. Yes. That is, I think, John 11, 38. Jesu arĩrire nĩ ũndũ wa Lazaro. Mũndũ ũgwĩtwo Kidero na Mwangi wa Iria, they could not sleep. Yes. Ndĩ thibitarĩ. Kwa hĩndĩ ĩmwe Kidero nĩ okire Agĩtia bairũ yakwa na bairũ. Ũcio mũndũ ũcio ndagĩtarĩ. Arorire ũrĩa nyandĩkĩirwo agĩkanja maũndũ mothe. Agĩtia ndawa ci hau. Igĩrĩ. Ndoikia. Akĩhũra akiuga akĩra PA wake ahũre thimũ Nairobi Hospital. Cikĩrehwo na ambulance. Ndathiĩ na wheelchair. Ndũkariganĩrwo. Ngai. Ndanyua ndawa icio hwaĩ-inĩ thaa 4. Thaa 10 nĩ ndetwarire babu na magũrũ. Atĩ? Nĩ gwĩthamba. Gwĩthamba ndetwarire. Koguo andũ nĩ makua nĩ kwaga mbeca. Tondũ ndawa icio ciumire 500,000 na nĩ arĩhire. Wanyita? Yes. Koguo rĩ, ũcio nĩ mũrata. Wekire ũguo nĩ ũndũ wora? Ũkĩona Ngai friendship. Of course. Wangũiria nĩ wandutire keno. Akĩndehe Nairobi West. Wĩna mũrata? Ĩni. Wĩna mũrata. Yani ĩyo nĩ thahabu. Kaĩ Jesu arĩ kĩ? Mwarĩ na Jacob. Jesu mwarĩ na Jacob. Mwĩrĩgaine rĩ? No nĩ mũrata waku tondũ nĩ mwaragia ũhoro wake on daily basis. Ona ndiũĩ ahiana ta no nĩ njũĩ Onake wamũgweta mũno rĩ. Ũrĩkĩo ũiguaga ũgaikara ũkaigua atĩrĩrĩ rũciũ mũgathiĩ kũrĩa cabaci. Twa cabaci ũkarĩa na nyama. No ũkainũka na kanyamũ. Yes. Nĩ tiguo? Oh yes. Tondũ wa mũrata ũrĩkũ? Mũrata ũcio wĩtagwo Ngai. Ĩni, ũcio wĩtagwo Ngai, ũcio wĩtagwo Jesu. Reke ngwĩre andũ matige kũrehe ithako na Ngai. Yes. Ona ũguo kũhana Ngai nĩ acenjagia maũndũ. Oh yes. Koguo gũtirĩ ũndũ kũhana. Gũtirĩ ũndũ kũhana. Gũtirĩ ũndũ kũhana. Egũgĩcenjia. Yes. Ndĩroria El Nino ĩno ĩrerwo nĩ ĩkaura rĩ. Tondũ wiki ĩmwe ya mbere yaura terere nĩ wame. Nĩ wamera. Andũ mahũne ngwĩrire ndawa no kũhũna. Twahũna Andũ mahũna ndũkaigua makĩwenda maguta. Wenda gũthiĩ gĩthũra-inĩ magũrũ. Ũkĩrĩ mũhũnu. Andũ kũharũrũka. Wona? Yes. No andũ marĩa ahũtu njokere rĩngĩ problem ĩkoragwo hau. Na andũ marĩa ahũtu ona nĩ meraga Ngai ũru waku. Mũndũ katangĩkua. Mũndũ aigĩirwo kĩ? Tondũ andũ nĩ ahũtu. No mangĩhũna nĩ maugaga atĩrĩ twĩna mwĩhoko harĩ ũndũ Ngai egwĩka. Ũkiuma thibitarĩ nĩ ũkwĩciria rĩu tondũ rĩu nĩ wakiuma kũrĩa ICU ma wa gũkuo gũthecetwo ndawa njũru ũhonoke na mũgambo waku nĩ ũkũhutĩtie nĩ wacenjirie harĩ andũ me hau tondũ andũ nao anyway reke filter he mũndũ ũgauga kaĩ Kamande araire hũmũ na ndakĩnyua ndũ andũ nĩ akũnjanja ndũ ta tũhe cia mũgambo twĩna ndagĩka 5. Thauti yakwa rĩ yathũkire hĩndĩ ĩyo ndĩ thibitarĩ. Ndekĩrwo tũmĩbira mĩingĩ mũno mwĩrĩ. Tondũ rĩu gũtirĩ ndingĩarĩire. Wĩ ICU. Na in fact niĩ ndarĩ mũthiu. No ndeigua rĩ ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire thauti ĩyo yaku rĩ nĩ gũkorwo ĩhoci for a certain period. No nĩ gacoka eco. In fact rĩu ndĩraria. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ kũrĩ Ngai rĩu ndĩraria. Atĩ ndĩrathiĩ kuoya ngita ngaina mathaa 8. Ala? Ĩni. Yes. Yathũkirio nĩ mĩbaibũ ici. Nĩ baibũ icio. Tondũ kĩndũ gĩothe rĩ nĩ gwĩkĩrwo ndekĩra. Nĩ gwĩkĩrwo ndekĩra kũu. Ti mĩrukĩ, ti irio, kũrĩ ya gwĩkĩra na kwĩ ya kũruta ĩtongĩre mũndũ. Rĩu ya kũruta nĩwamenya no nginya nĩ mbara. Rĩu maũndũ macio nĩ ma Ngai. Macio tũtingĩaria nĩ ma Jehova. Macio nĩ ma Ngai. Nĩ ũgwĩciria rĩu ũkĩhonoke? Ngwĩrire kwĩ mwena ũngĩthiĩ ũrĩa mwena ũngĩgĩte. Rĩu no nginya ũngĩthaka kisasa nĩwona tondũ reke ngwĩre. Ũgĩikara yero raini-inĩ. Gũthiĩ atĩrĩrĩ. Musa akua rĩ Ngai na Caitani matarire maũru na mawega. So Biblia yugaga they wrestled against over Moses' body. Nĩguo mawega maingĩ harĩ Caitani akera Ngai mũthuri thai we muoe akĩnyongoa. Nĩwona? Koguo rĩ kĩragĩrĩria gwĩka wega. Yes. Tiga na maũndũ macio mangĩ atĩ ndĩmonoku anga kĩ tũgĩcemania na ũrahũra andũ biũ. Atĩ tũgĩcemania ndĩna mĩrigo ũgĩthiĩ kũ na mĩrigo. Mĩrigo watwaraga kũ? Mĩrigo. Mĩrigo mĩritũ watwaraga kũ? We ndũrĩ transporter, ndũrĩ nginya ngari. Kwanja mũgũnda-inĩ ndũrĩ no warĩ na mĩrigo. Ũkuĩte mĩrigo? Ya gũthiĩ kũ? Wethiĩ ũthimwo. No kĩrĩria gwĩka mawega. Acio mena mĩrigo wamona barabara rĩ mateithie na arĩa matarĩ rĩ maigĩrĩre ũguo menda kũigĩrĩrwo nĩwona ĩyo nĩyo life. No ndũgathiĩ kũhenia andũ na rĩtwa rĩa baba. Yes. Tiriha twĩna ndagĩka 2 cia gũtiriha. No njĩre which is your favorite song? Rwĩmbo rũrĩa wendete piũ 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 rwaku. Rwĩtagwo nĩ twakicanaga. Mwena ũ? Maũndũ mangĩ nĩ personal. Atĩ nĩ twakicanaga. Rũu nĩ ruo wendete biũ. Rũinaga na passion mũno. Yes. Tondũ naruo nĩ rwega. Tiriha ũkĩaria nĩgetha njethe nĩ twakicanaga onakorwo ndũnakĩnjĩra nĩ naũ. Kĩrĩa ingiuga rĩ, yes, nĩ macambĩki makwa, yes, mathiĩ na mbere na kũnjĩrorera, gũthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa, na mathiĩ na mbere na kũnyenda tondũ ndĩmende. Ũũ nĩ ũmendete. Tondũ ndĩmendete. Yes. Kũrĩa ndĩraina rĩ, ndetwo mũgithi ũkai tũine ta rĩu rũciũ ngaina harĩa Kimbo handũ hetagwo Bobs. Yes, Bobs. Bobs. Yes. Nyendera macambĩki makwa magoka, tũrĩe rwĩmbo, tũthũngũthe, tũreke ngwĩre maandĩko maugaga gũkena kana gũtheka nĩ ndawa ya kĩ ya mahĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo ũraina ũguo ũgĩkũhũrĩra ngitari, yes, ona ici mokaga kũu abangĩte gũthiĩ kũiya thaa 6 agacika riũa rĩkoima. Nona ndahonokia mũndũ ũngĩirwo, ona mũndũ ũngĩ ũragirwo. Exactly. Yes. Koguo rĩ, macambĩki maitũ ta makwa rĩu ingĩaria ũhoro wakwa, mathiĩ na mbere na kũnjĩrorera, gũ-subscribe, skiza, tondũ CD nĩ ciathirire, kũu nĩkuo tuonagĩra kamũtu. Nawe wĩna kohiki rĩ, ũrahikania kana ũiguĩte mũndũ wĩna ũthoni rĩ, tũhe thimũ, njĩta. No ndũgathiĩ honeymoon nake we. Nĩ gũkũringana. Wĩ maũndũ tangiuga aca, endire rĩ, ũcoka wĩke atĩa? Honeymoon mũgathiĩ nake? Endire. 07 0722 0722 ũngĩenda gwĩtĩra mũndũ ũgwĩtwo Kamande wake ũyũ kagig, getagwo kagig. 0722 870 870 700 700 0722 870 700. Ona ũngĩkĩenda gũkĩmũgĩrĩra tũmandathi tondũ nĩ wakĩigua Mpesa yakwa ti thũku, rũgendo rũrĩa agereire. Mpesa yakwa ti thũku. 0722 870 700. Wow. Rĩu mũndũ ũngĩnyenda no anginyĩre hau. Nĩ tũkũina mũno. Yes. Nĩ tũkũina mũno. Yes. Tondũ ũguo ũrĩa tũrĩ onaguo. Nĩguo. Na kũma mũno rĩ, andũ makirĩrĩrie tu, nĩ tũkwaria. Nĩ tũkwaria. Tũtaire tũna kana gĩkwĩiga. Kĩa kwĩiga rĩ, tũkwa twarie. Tondũ cabaci ĩtagwo cabaci nĩ kũhĩa mĩena ye. Nĩ mĩena yerĩ. Rĩu ĩhĩte mwena ũmwe, tweterere mwena ũcio ũngĩ. Ũgarũrwo. Nĩ ũgarũrwo. Koguo tutulize. Tuliza bori. Exactly. Reke tũine rwĩmbo rũrũ nĩ twakicanaga na nĩ rwa Kamande wake oi njorua ya kothi. Ngai enda nĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ Naivasha. Maũndũ magakorwo me mega. Tattoo Boost ũga tũrahũra star Tattoo Boost ũrahinya star 675 hash ũcoke ũcagũre Tattoo Boost wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia ũhotani na wĩkĩre mbeca iria ũkwenda gatagatĩ ka 20 na 1000 ũcoke ũboosterwo tigiti waku hau hau. Ĩkĩra pin wĩhotanĩre. Favorite song ya Kamande nĩyo ndĩngĩkĩrũga ningĩ nĩ rũrũ. Githĩ nĩ rũrũ. Hey! We love you so much. Bye bye. Thank you, thank See you tomorrow, God willing. Thank you. Asante sana Kamande. God bless you. Asante. Sikia guitar, sikia guitar. Airetwa na waika ndokoima akili-inĩ. Hey. Hapa ni kama unaimbia ex. Hey! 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 Kabira nĩ wakine na twathomaga nake, Kagaita sekondari na twarĩ kĩrathi kĩmwe. Nĩ ndarĩkiri nake Kabira senior. Ti hĩndĩ twamenyana na rwenji twanyuire o hamwe. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine, ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete, ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Tũkũringana rũrũ rwa nĩ twakicanaga Kamande wa Kĩoi X. Twambe tũthomerwo mohoro. I love you so much. See you tomorrow. My neighbor.